Iguoko gwaku Ngai kwĩhinya ũgĩtũra ihandĩrĩirie na gĩkuũ ũgagĩtũtũrio harĩwe tondũ ũguo noguo ithuĩ twendete ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ athiĩte nakũ ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ akĩrĩ ha. Amen. No igona toka kuina magogo nĩ maraina. Yes. No igona magogo maraina. No wega kuinĩra Ngai. Tondũ na toka kumuinĩra rĩ mahiga nĩ makamuinĩra. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngwĩraga ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kaboni Mũkũrinũ. Na ngũraga gĩthomo gĩkĩ ndikauma no ndinirwo mũtwe tondũ gĩtingĩoho magũrũ. Mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga no kũgathĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma handũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Atũhete kĩheo kĩa muoyo. Arokumio na arogocwo. Arotũra akumagio nĩ ndũrĩrĩ na iruka na mĩario. Tondũ nowe wiki gũtirĩ ũngĩ. Thiĩ mĩtambo-inĩ ya thiĩ channel-inĩ ya Kamburi Songs. Wĩrorere rwĩmbo rũu ndakunĩra rwĩtagwo ndũkanametĩkĩrie. Ũshare, ũraiki, ũsubscribe na Ngai nĩegũkũrathima. Mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga the same case applies. Ũnishare, ũniraikĩre na ũnyandĩkĩre thamanji. Inyuĩ mũtwĩroragĩra Ngai aromũrathima. Inyuĩ mũrũmagĩrĩra ageni arĩa tuoka nao Ngai aromũrathima. Inyuĩ mũthikagĩrĩria tũkĩmũhe kĩrĩra. Tondũ nĩngũrehagĩra aheani a kĩrĩra, nĩngũrehagĩra anabii, nĩngũrehagĩra ahunjia, nĩngũrehagĩra ma bishops, nĩngũrehagĩra nginya aini na nĩngũrehagĩra ona andũ mena mathĩna. Magoka haha tũkaranĩria, tũgateithania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa makoragwo makĩhinyĩrĩria mũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia mũrata wakwa mũheani wa ũhoro ũrĩa mwega. Tũkoretwo tũkĩaria nake na thimũ kanjĩra no ende gũka ngamũra ihinda no rĩgũgĩkinya. Na tondũ ihinda nĩ rĩakinya ngwendaga kũgeithie akwĩre marĩtwa make. Wona arĩkia gũkũgeithia na akwĩre marĩtwa make rĩ akĩrĩ ngũkĩra hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Mwana witũ? Yes. Karibu. Asante. Wĩigue wĩ mũciĩ? Nĩguo. Andũ aya rĩ? Nĩguo. Nĩ maragwetereire mũno. Na wĩigue wĩ mũciĩ? Amen. Ũmageithie. Ũmere marĩtwa maku. Karibu sana. Ndakugeithia muno we mwiroreri wa nikio kiigaga TV. Ndina gikeno muno ni kuona uria mukoragwo munyitiriire station ino nigetha tukahota gutwarithania ona ningenaga ni uria mukoragwo mugika na kwirutira ona kunyitirira wira uyu. Ngai aromurathima muno. Amen. Maritwa makwa njitagwo Apostle Regina ringi hihi no ukorwo ni wanaigua na ndi haha nigetha nguhe karugano ka muturire na nigetha we ukuite ngoro uhote kwiyumiriria uhote kumenya tumite ku na nigetha utige kuikara ukimakagio ni maundu tondu ni kuri na Ngai munene uria gubangĩire kiria we utoi kindu kiega gĩa gũgwĩkĩra hinya riu ni ndakena ni kunikaribisha Ngai wa moyo wa murathime tukiendelea hau hangi na ni tuguthie tumenyanite. Apostle Regina Ngai akũrathime. Amen. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga hatarĩ gĩtũmi na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Riu to direct to the point. Maundu maria wonaga magikorera maundu ma wonaga tukiheana ri kuria mundu agereire ri atanagimara matiari ho no arikia kugimara niguo maundu magukoraga ukagiaga no horo wa kuheana ati ndagereire ndaikaraga ndahanaga Ngai anjikire you see tondu twagimarire no nyende ngurie ũcio igĩrĩ ithatu ũrĩa Ngai agũtũteithia nyambe ngurie Regina kĩhumo gĩake nĩkũ. Niĩ njiarĩirwo harĩa Gatũkũyũ mwena wa Thika handũ Gatũndũ njuge nĩ Gatũndũ North. Tũciarĩirwo handũ hetagwo Mang'u Gatũkũyũ nĩkuo njiarĩirwo na nĩ ndakĩrereirwo kũu nĩ aciari akwa mami na baba.
no riu ni ndagĩkũrire na ngĩgĩtwarwo thukuru wa Mwea primary na kuma hau tũgĩthiĩ tũthomete ona mathĩna nĩ mũkĩũĩ mathĩna marĩa marĩ kuo tene ciana nginya gũthiĩ itarĩ kĩratũ gwĩka atĩa mathĩna maingĩ kwaga irio na ngĩgĩkinya class 8 no nĩ harĩ na karũgano karĩ gwitũ atĩ andũ makinya 80 kuma wa mbere nginya wa mũico gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ secondary na nĩ ndarĩ na mũndũ wĩna vision tondu nĩ ndendete maundu manene na maundu mega na gwĩciria ũrĩa ingĩteithia mũciĩ witũ nĩgetha tũcenjie life no ũririkane ndirĩ mwana wa mbere niĩ ndarĩ mwana wa kenda gwitũ kuma ciana 13 na rĩu acio angĩ othe marĩ mbere yakwa kuma wa mbere nginya wa haha wa kanana rĩ othe makinyĩte class 8 na niĩ ndakinya class 8 nĩ ndaregire ngiuga no gũtingĩtuĩka gwitũ andũ makinyaga 80 na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwana ndiarĩ na wĩciria wa kũmenya hihi kwĩ mĩthingi hihi kwĩ ndũ na ngiuga niĩ no nginya ndĩtware secondary tondũ nĩ ndakĩhĩtũkĩte hĩndĩ ĩyo menye nginya mathĩna marĩa marĩ kuo ũkinyia maxi 300 KCP nĩ kĩama ũkinyĩtie icio we nĩ ũhĩtũkĩte nĩ tondũ nginya mĩrĩre irio gũtirĩ ũrathoma wĩ mũhũtu ndĩrathoma ndĩ mũhũtu so niĩ nĩ ndaregire na ngĩĩka kamũcemanio ngiuga aca no nginya thiĩ thukuru na rĩu rĩ nĩ ndagĩthire na ndakire Nairobi ndarĩkia class 8 ũguo na ngiuga ngĩambia kwendia gacũrũ ndaikaraga kwa mũtumia wa my brother twarĩ nake gũkũ Nairobi rĩu my brother ũrĩa mũkũrũ na rĩu ndaikara rĩ nĩ ndaonire ndikara ũguo kamũira njetereire gũthiĩ secondary resort ciume so ngĩambia kwendia cũrũ ngĩthiũrũrũkia mĩena ĩno ya Zimmerman ngĩkorwo ndĩrenderia arũme arĩa me mũjengo-inĩ at that time ndiũyũ ũndũ no nĩ ndĩ hard working ndirenda gũikara ũguo matikauga ndĩraikara kwao na gũtirĩ ũndũ ndĩreka na nĩ ndakirire ngĩona atĩ rĩhĩ maica makwa matingĩagĩrĩra itegũthiĩ cukuru so he thukuru ndonire ĩmwe na ngĩthiĩ ngĩaria na mwarimũ ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndanyitĩte marks ici tondũ kĩgerio nĩ gĩakorirwo rĩu kĩauma o ndĩ harakati-inĩ cia kwendia cũrũ na ngĩthiĩ ngĩmwĩra kĩona nĩ ma ndĩrarĩ mũgĩ no ngĩmwĩra rĩu rĩ gwitũ ona mami ndangĩthomithia gũtirĩ mũndũ yani rĩu twakinya hau nĩ kũrĩkia tũrĩkagia cukuru na mũndũ akaingĩrĩra maũndũ make 1 2 3 na nĩ ndamwĩrire nake akĩnjĩra atĩrĩ ũrĩonaga mbeca wona mbeca nini rĩ ũgoka so nĩ ndarĩ hard working tondũ ndauma nĩ agĩtĩkĩra ngĩkĩra mũtumia wa my brother matiangũrĩire nginya uniform na niĩ mwene nĩ ndecarĩirie kivyangu na he kanitha ndathiaga nĩ ndakĩrire mũtumia ũmwe akĩndumithĩria uniform ngĩingĩra cukuru ngĩambia gũthoma but kũrĩ harĩ ndakĩndĩhagĩra tondũ nake arĩ na mathĩna make na nĩ ndakorirwo nĩ ndarogotaga scrap mũno na tene scrap nĩ ciarĩ nĩ ndathiaga ũguo nginya kũrĩ ũguo Mirema ngaingĩra kũndũ gwakoragwo kũhana kĩmũtitũ ũguo thĩinĩ rĩmwe nginya ndeng'eragio nĩ nyoka ngĩcaria scrap kũu mahuti-inĩ rĩu ndĩmwe ndakorire nyoka yoete kĩongo igũrũ no ngĩona ĩno nĩ nyoka ngĩmaka ngĩrekania ciuma iria ndarĩ nacio tondũ ndacingĩagĩrĩria tũrũgirie nĩgetha nyone mbeca cia cukuru na ngĩmanĩnji gũthoma ngĩkinya form 3 na tondu ni ndathomaga na mathina ri rimwe ni njagire rimwe ni nyinukire tatamu ngima ni njagire school fees ni ngamba guthii guthukuma riu ni uguo riu to mathina 1 2 3 ngikinya form 3 niguo ndaonire atiri riu ri mwaka uyu ungi ni kigerio kia form 4 ndire na ngiri 5 hamwe no nginya ngucaria gwikorwo riu twatukana andu aingi scrap macukura ni maingiha aria marogotaga nyamu icio riu gugikorwo gutire na ngikira ngiona riu haha no thire ngacaria wira ungi in fact nĩ ndathire gũcaria wĩra na ngĩetha wĩra ngĩheo nĩ mũndũrũme ũngĩ wĩra wa mahũa no at that time ndiũĩ mũndũrũme ona ndiũĩ life nĩ kuga atĩa ĩgiĩ marriage kana kĩ so na rĩrĩa ndacemanirie na mũndũrũme ũcio rĩ rĩu nĩ akĩheire wĩra wa mahũa na nahe wĩra wa mahũa nĩ ndonaga rĩmwe akĩnjĩta akona ũrĩa ndĩrathĩnĩka 1 2 3 akĩnjũria rĩu ũhoro wa aciari akwa ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo rĩ maimamu akoretwo rĩu mũrwaru mũno arĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari na high blood pressure rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ arĩ mũrwaru rĩ rĩu nĩwona ateithagio nĩ andũ we nawe ndũthiĩ kwanyu gũteithio tondũ rĩu rĩ moĩ kwaca rĩu nĩ mũrigo ũramahe tondũ o makinyaga 8 rĩu we okorwo nĩ secondary nĩ wĩthomithia kivyako na tondũ mami matingĩetĩkĩrire gũkorwo rĩu rĩ no njoke thutha ngateithio nĩ mami tondũ ona mami nĩ mũrwaru na ndũngĩetĩkĩrire nginya kũmwĩra mami nĩ ndĩrathĩna nĩ mabuku mami nĩ ndĩrathĩna nĩ school fees tondũ nĩ ũkũmũraga hau hangĩ so ngĩgĩikara ũguo na mathĩna makwa mũndũrũme ũrĩa nĩ anjoire no rĩu kumbe arĩ na waro ũngĩ wa kũnyananga
na tondu ndereirwo kurino-ini gutiri undu ndagikoragwo njui ri ni gucaru kanitha itu ni ria twagikinyaga handu ati riu ona kwonwo na mundurume riu eno ingatirwo kanitha tondu riu na riu ngikiuma hau na twanyitana na mwanake uria akihe wira wa mahua na akiambia kundwarithia guo no me akindwarithia na ujanja tondu ndire mugi in fact ndakirio muiritu ndario virgin ndio maundu maingi na riria njoire ni twagiikarire nake tukiambia riu gukigia ndugu na twagia ndugu yo ni ndaumire na ngikigia mwana na riria menyire ni ndagia mwana ri tondu niona ndiamenyaga kana riu kurathia atia thiini wakwa so ni ndaikarire ngiambiriria kuiguaga kurwara ndundu tumaundu na mbeca iria ndeciritie ni ngwehota gukorwo ndetha cia kuriha KCSE ya kiria ya mwaka ucio ungi nigetha hote gwika KCSE no igua ndang'ang'ana ndathoma nginya form 3 cia KCSE nicio ciagire riria ndainukire riu ndona mundurume uyu niamba kuhingisa na ndioi maundu macio na ndainukire makite no mami akinjuria niki ni ndiamwirire tondu uria kurathie nigetha ndigakimurwarie so ndainuka niu ndamurire ni mbeca cia cukuru itari kwi mundu wahurire thimu akimwira atiri mwana wakwa ni ang'ang'anite muno we ikai na ungiona 2,000 no ukinengere ndimunengere arihe kigerio kia next year tondu kigerio kiarihagwo mbere nigetha January githie kiregister na mami ni aheire ciringi 2,000 ngihurira mundurume uria thimu ngimuria atiri no unyonere ciringi 3,000 akinjira hatire thina ni ngukunenge riria ndathire tugicamania nake ri akinjitio na 2,000 ndanetwo ni mami ngimunengere kuma hau ndamunengere ri mundurume ora gitigwo riu ri my brother akimenya situation iria ndi na mutumia wake akinyingata na riu kunyingata kuria riu menya ndinarikia cukuru ne ndamba ndaigua ruo tondu cukuru ndunarika na nyuma na intention ati gwitu nino nginya vunje record tutingiikara o ndirona na nona riu nandikiwe maundu maingi na ngikiinuka ndahenirio kosa ni mutumia my brother niwe wahenirie akihenia mami uga nyinuke ndimagirire waru ndehe kumbe ni kiria kumbe mutumia my brother ni arehete thina agakorwo ringi ni ra muthuri wake ihio ngone ni toguikara menye kana ni kuhikia kana ni we kuhikia riu rona na ni riu ndio maundu maingi so ni ndakiinukire na mami akinjira riu ri we ri nduti ati ni kuiyira waiyira waru ndirirwo ni uragia andu kuu ri so uraikara guku gikihinyiriria riu no menya githomo ndi ndatiga cukuru ndineka kigerio ni ndainuka kwi mami na ni murwaru riu mami ni ikarangaga ni ndaikara hau ndane yambia kuneneha mami ajuria ni yao ngimwira riu ri mwene twamuhurira thimu ri okire na akihurirwo ni mami tondu nie ndaugiroririo ndakiurio ka uhoro wothe ngikiuga twagithire no uyu na tugikona no na tondu ndikio we nie ndiretha maundu mothe haya riu mami akimuhurira thimu kumuhurira thimu ri atumeira mami ciringi 3,500 mbeca ciari cia mataneti tondu niguo kwarihagwo na akihoria thimu na riu ri ni ndaikara mucii mami ni anjira ni kurituha ndarituha tondu ni ati ndathimirwo ndironwo ndi muritu niona hindi ndiramenya kurito process iria mundu agithiaga ngigeikara mucii ndina ruo okay agikinya handu hakugia mwana ni ndagiire mwana na ndagia mwana ri he maundu ndageragira moru muno mucii tondu ona kurera riu tatara warutwo thukuru wacoka riu we murito ni we process iria mundu ageraga murito riu ngi niguire gutahika ringi ni urwarire plus riu ni utigirwo ni mwendwa waku plus ona githomo ni kirathirire riu ukona ukinyite muico ngigeikara mucii mami no oyo roka guteithio ni andu ni mami jetereiria ngurire nguo cia mwana eke uria gwika tondu ona maundu macio ndirakiwe na ndiragibangite na riu kuma hau ri ne ndaiguaga my brother mahura thimu na makarakara muno makeoria mami makeoria ni mami riu ri mwari wanyu kwa ni inukire haha ri jina ni inukire haha mukamwendaga njike ati inyuĩ mwarega kumuteithia ni ngumuteithia ati ni nderwarire ngaigua ruo no tondu ndire kundu kungi ingithie kuria ndiroini kwa my brother guku kungi kwa mwanake uyu nake no ocio ihunire riu nona it was a hard life riu ne ndaiguaga guo ngaigua pain nemwe mami agatumirwo mbeca kamoria atiri riu ici mwandumira cia ndawa kana mwandumira cia kuheirithia mwari wa nyukwa ngaigua uru riu ne ndagikirireirie na ngioka ngikigia mwana na ngikigia mwana oro wega na riria ndageire mwana no Ngai ndeithirio na ndiekirwo operation tondu mwana ari wakwa ari na kilo nyingi ari na 4.5 ari na kilo 4.5 na ngikigia wega itegwikwo operation iyo yothe ngigira thika
na hau niho ndamenyeire kwaca kuhoya tondu ni ndahanaga ta mundu urenda gukua na igakwireirie maternity na ngiugiriria muno mbu yari nene muno ngira Jehova toria turaga muoyo ndukareke ngue tondu riu ri ndagitari ndaikarire ndi ward 7 hours mami ndarenda gucaina thie theater tondu araiga ni meguthukirio mwana wake riu athenie ni nguthukio ndambiriria gwikagwo operation na akirwo ni ndagitari ngoro ndukureka mwana uyu wakue kwa operation ire egoikara haha aikara haenda gukua kue ngiona riu hari akeheho ningi uyu ni saitani wagekura njeka uranjetha ndaugire maternity bunge hoya Ngai ndio nuguo ndamenyire kuhoya bio ira Jehova toria turaga muoyo ndaguthaitha tu njohora ni tondu we Ngai ngihoya na ruo rwakwa Ngai akihingura ngegia mwana na ndagia mwana ri ni ndatwarwo mucii na tondu ndatwarwo mucii twina mami ahurirwo thimu ni my brother wa hindi yo ri ni akinjiguithagia uru tondu ni ahuragirwo ni mami thimu akoria atiri riu ri Saimo riu ri mwari wa nyukwa ni okire guku ena mwana riu ri inyue mwendaga ari iki tondu ni mwandiganeirie na ndi murwaru ithu ti kunjuraga mukwenda murenda kunjuraga mami riu my brother ni wamuragia atiri makurehagira mahu hau we na wetikagira mundu uma na kuna mahu make akagukuheaga stress ngaigua ruo tondu kwa saru ni ndamenya githomo ni kirathirire determination ciakwa ni urona ta the yaku yathira na ngiumiriria so my brother ucio waragio guo ri niwe mayetire kamucemanio na muka maikaraga Mombatha riu ni twatigana na uyu wa Nairobi tondu uyu wa Nairobi ri ni anyinukirie haya maigua ri ati ni ndiragia mami ri my brother mutumia wa my brother niwe wacaririe uria angihota kunjeheria gicagi na riu kuma hau akika atia akietha muthuri mukuru muno Mombasa na riria ajethaire muthuri ucio mukuru nie ndanjirire erira mami atiriri reke mamu tiga gutinda ukigieka ni Regina ni tukumuiyira December na ngigikena ngikiona ni tuguthie ngikiona nie ngikioya thimu mami akinjira werwo ni ukuiyirwo wiharirie ngigua ni ndakena tondu ni ngukuike riu ri ndakena ndiciritie ndirathi kwega no riria riu manjirire magiuka kwi December niguo mutumia ucio ngire nginya fea ni akundihira haya ngigekua tukue turia ndahotire twakwa na twa mwana hindi yo mwana no munini ni aronga gwicirie kindu hau uguo 5 to 6 months na ngitugithie nake Mombatha twathie nake twathire mwena wa Likoni na tugikira haria feri ri ni twakorire muthuri wa twetereire feri-ini wakiranitie na feri nigetha tuke tuingire atwe hamwe na tugigitwarwo hoteli twatwarwo hoteli ni muthuri ucio mukuru ri niguo eririe kiria erirwo mutumia my brother atiri mundu ni woyo ni tuikarite na irio turaria ngirigwo mera na ngatia mundu ni woyo no ngikira ngikiuga nie tondu tikuru ndirathie ri tondu njirirwo ni wira ndiroka kuteithia mutumia my brother njoke anjigire wira ri ngikiuga haithuru nie no ngugithie haya tuikarite hau ri niguo mapuranire oeri riu ri ni tukumenya uria tugubangana nake kuria mucii nigetha we ukona time ya guka nona riu nie ndathie mutumia mwe wa my brother akinjira atiriri muthuri uyu ri umenye riu we waga kwibanga ni haku tondu riu umenya maica ni maritu wina mwana no nginya ucanuke no ni Mombasa tugithie nake twathie riu niguo muthenya uyu ngiri ambiriria kundigaga nyumba ciana ciake ni twaruga irio ciana igakua irio cukuru nie na kana gakwa tutire irio so egutuma muthuri uria na ni murihe we ni murihe egutuma muthuri uria agoka kunjoya nona na riu ri tondu oka ri riu nie ndiramenya ona niku ndiratwarwo ni twagithie na kana gakwa muthuri ucio ni agithiaga kuni abuse sexually tondu ni akoragwo ringi muthuri ringi ni uguthie uguo wone 1 2 3 na ona ti kindu kiege gukuhe umenye kuria ni murihe we uhuthirwo no riu we nduramenya riu nie ndarikia kuruta wira no gukinjira njiagira na kana gakwa tugathie ni muthuri aria makoragwo wonaga makomborete kuu no matigurite indo tondu kwao no marakiendereithia manyumba manene mawira manene ni mararuta na riria ndathiania nguragira mboco na gacabasi igakuria gacoka ani minisiusi akanyira nyinuke na mwana na kumbe marihine mararihana kuria niguo ni ndaikarire ngiona atiriri muthuri uyu ri kwi hindi akinyire riu ri nginya akienda kuhuthira gukorwo aki minisiusi na thutha ngimwira aca riu ni gutihotekana undu ta ucio tuthio kahora nduri urekira full stop yes riu ri muthuri uyu arakumisiusi riu nginya ria kuhuthirire kimwiri ni akiri kimwiri arahuthira yes riu ni gwakinya handu riu arenda kuhuthira kuria gutahuthiragwo na na thutha nginya tukorwo tu no nginya ugaruruke ungimwira aca ngimwira nie ni nogete
na tondu ona ti kuria ndiaga ngahuna ndiuĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o mwana ndiuĩ kũmwĩtia nginya ati 50 nĩ ngũmwĩtia ta igana ndiuĩ rĩu nona rĩu nĩ irio ũraheo na tondu rĩu nĩ ũretigĩra ndũrenda gũcoka kwanyu gĩcagi ũyũ nĩ mwana ithe wa mwana nĩ ũcio nĩ orire nona rĩu rĩ ndwĩcoka gĩcagi rĩu ũkarigwo rĩu nĩ kũrora nako kũrĩa Mombatha ningĩ ndũĩ ndũĩ nĩ kũgũthiĩ kũngĩ gũikara na gũtirĩ mũndũ ũĩ ũmenye kũu ona nĩ kabira ĩtarĩ yanyu rĩu raibu ĩyo nĩ yakoragwo ĩ nditũ no nĩ ndakinyire handũ ngiuga no enough is enough mũndũ ũyũ tũtingĩtuĩka rĩu nĩ ambĩrĩria rĩu nginya gũtuĩka rĩu he kũndũ kũngĩ ekwenda gũkĩra kũu na ngiuga no this cannot work na nĩ ndathire ngĩra mũtumia wa my brother ngĩmwĩra niĩ ndauga ũũ niĩ mũndĩhĩre fare nyinũke niĩ ndirenda kũmenya kana ndirathi kwĩ mami ongorwo mũno ciana ngũthiĩ gũteca mami niĩ ngũthiĩ ndĩbange nĩ ngũmenya kũrĩa ngũikara ndakinya Nairobi na tondu nĩ ndamenyerete kũrutaga tũwĩra 1 2 3 rĩ nĩ ndamenyaga mandĩhĩra fare ona kaba thiĩ ndĩrĩre mũndũ kauna nduĩke cũkũra na mwana wakwa no baadaye njoke nyambĩrĩrie gũcetũ tondu nĩ ndona rĩu nĩ gũkũ nĩ commission tirio ndĩrarĩa ngahũna ndĩgakomboka kũu nyũmba so my brother makĩra aya mũtumia wa my brother okangĩmwĩra nĩguo ndamũria ngĩmwĩra atĩ nĩ mũkũhe fare niĩ nyinũke ndamũria kĩa wega akĩnjia niĩ ndirakũhe fare gũkũ ũrenda gũthiĩ kũgia mamu na tũtingĩtĩkĩra ũtinde ũkĩgia mamu kwambĩrĩria kũmũrwaria pressure na twatũma mbeca we nĩwe ũrĩaga rĩu ndĩrerwo niĩ ndĩaga mbeca cia mami tondũ nake mami ahũrĩrwo kana agĩtua gwĩtia mbeca hĩndĩ ciothe amwĩraga mwandigĩire mwarĩ wa nyũkwa gũkũ na thiĩ atĩ nĩ kĩndũ kĩega ndarĩaga ngaigua ruo tondũ rĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ so nĩ ndakiugire mũtumia my brother akĩnjia niĩ ndingĩkũrĩhĩra fare haya brother yakwa agĩũka ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũndĩhĩra fare nyinũke akĩnjĩra ũũ rĩhĩrwo nĩ ng'ania nĩwe wakũrehire anjĩra ndĩhĩrwo nĩ mũka nĩwe wandehire nĩ marega kũndĩhĩra ngĩkiuga na niĩ tondũ mwarega kũndĩhĩra rĩu ndiragĩthi kwĩ mũthuri ũyũ na gũkũ ndĩrĩrĩaga irio kĩa hinya mwenda kũnjũraga rĩu mũnjũrage tondũ niĩ nĩ nginyĩte mũico gũkũ ngũikara kĩa hinya irio nĩ mũkũhe tondũ nĩ inyuĩ mũrarega kũhe fare hĩndĩ ĩyo fare yarĩ ciringi 900 no nĩ ndaumirwo ndaimwo reke ngwĩre andũ makĩrũa tondũ mũtumia ũyũ wa my brother aigua ũrĩa ndaria na nĩ ma tondũ nĩ gwake akiuga ndangĩikara gũkũ my brother nake akĩmwĩra rĩu na nĩwe wamũrehaga wake makĩoyana reke marũe nyũmba reke itwo maĩ ciana igĩthiĩ rungu nĩ kũrarũo nĩ ũndũ waku na niĩ nyitĩte kana gakwa ũguo nĩ kũrigwo twarigwo tũgũgĩthiĩ kũ na nĩkĩo ndamenya rĩu ngũikara kĩa hinya tondũ nĩ ndĩraigua nginya biũ nĩ nginyire mũico nĩ mũtũrĩre so kuma hau kwarĩ na kazini yakwa itamenyaga kana wĩikaraga kũu mũndũrũme nĩguo ahũrĩirwo thimũ nĩ andũ a Buroti kumbe nĩ mamũĩ nĩ okaga kũu etagwo George akĩhũrĩrwo nĩ andũ a thimũ nĩ andũ a Buroti akĩrwo atĩrĩrĩ andũ anyu nĩ marũire rĩ korore nĩkĩ oka nĩguo akorire atĩrĩrĩ kumbe kũrarũo nĩ ũndũ wakwa akĩnjĩra Ngai Regina wĩ gũkũ kumbe nĩ wokire na ũkĩrega kũnjĩra niĩ njikaraga handũ hetagwo na ngĩkĩmũhe story ngĩmwĩra kũrarũo nĩ ũndũ ũũ no akĩnjĩra wetigana na andũ aya nĩ aritũ we uma tũthiĩ reke tũthiĩ gwakwa ngũhe handũ ha gũkoma nginya wĩbange rĩu niĩ ndaumire ngiuma na kabagi gakwa tũkuĩ ndiakuĩire mwana tũingĩ ndakuĩte o tũnini na twakwa twa gwĩkĩra gacuka kamwe nĩ tondũ ndagĩciragia ndĩroka kwa my brother nĩ ngũikara wega na ndiaumĩte nguĩte nginya nguo nyingĩ cia mwana rĩu ndoire kabagi gakwa na ngĩoywo nĩ mwanake ũcio kumbe nao maikaraga marĩ erĩ magakombora kanyũmba ka 600 matureci nginya kava gatirĩ rĩu nĩ ndute gacuka gakwa njare nĩ ũndũ wa rũkũngũ tondũ aya nĩ anake na nginya karai nĩ kome nako andũ aya matirĩ thitobu ĩrugaga matirĩ ikombe marĩaga hoteli na maumaga mathiaga o mũthenya makauma thenya cia ũtukũ marĩa honu ona gũka gwĩthamba rĩu rĩ ningĩ kũu ndathiĩ reke ndĩgĩkwĩre rĩu nĩ ũrakĩ imagine gũkomaga gatagatĩ ka arũme erĩ na mwana waku gacuka wĩna kamwe ũrakara hau tondũ rĩu ũrĩa mamenyete gũkomera matureci itarĩ nginya na kava na matureci ona ti kava yani yaumanĩte ũguo nginya kava yenye no ĩrĩa ĩgũranagĩrio na matureci ndĩarĩ ĩgacoka ĩkarekio thĩ rĩu ndaraga gacuka gakwa tũgakoma na mwana wakwa na rĩu tũikarangĩte ũguo rĩ nĩguo my cousin ũcio anjũririe atĩrĩrĩ akĩnjĩra rĩu gũkũ ũmenya ithuĩ tũgeragĩra mũtũrĩre mũritũ tũrĩkũrehagĩra irio thaa 4 cia ũtukũ rĩu thaa 4 cia ũtukũ nĩguo kũndahĩria tũirio kahoteli akandehera rĩu niĩ ndarĩaga ũtukũ mũthenya ndiarĩaga rĩmwe cikaga tondũ rĩngĩ manager nĩ egũkorwo hau matigũtokota gũtahia irio tondũ makarĩhwo o juma nona rĩu wiki ĩyo ya mbere ndambire gũikara hana ta ndĩna ng'aragu nginya njiguage biũ nĩ hũtire nĩ ngũkuĩra kũu mwana nĩ aronga
ndire kindu gya kumuhe gwithamba ni thina tondu na mai ni kugura nginya ona kingori gya kugura mai ma gwithamba gutiri riu ni ndaikaraga uguo nyumba ngarira ngona maica makwa ni mathukire na ngiuga riu ndikuria no my cousin ni ikarire akinjuria atiriri ukwenda ngugurire ga stove kana ngugurire njiko nyine guo ndamurire atiriri ngurira njiko tondu ndonire riu ningi stove ri kugura maguta nguruta ku mbeca ringi maguta ni mathirire ni ndenda ringi kurugira mwana kindu akinjira ngugubanga wiki ino yathira ngugurire njiko yo urenda njoke ngugurire gathufuria tuthufuria twiri we wona gya kuruga ndari ho mbeca juma ngakunengere riu my cousin ni anyitireire na ni anyitireire muno ta kindu mieri iri akagura irio na ni riu ngakihota gwibanga no ni gwikaga shopping yuguo Saturday na ni andigeire makarata mikebe iri ni ngumenya we gwibanga na mo wiki ngima riu ni ndaruga hwaini na mwana wakwa riu twariaga nginya ranji na ki uguo site kuhiuhio uguo tondu ra Mombasa gukiri na rugari wiki yo riu kuma ndacabire ta wiki igire ndathie gwake no riu magicoka magiikara rimwe mwana kioria ni okire anyuite mathigara make njohi ciake oria maikaraga nake rimwe ni acokire auma wira acoka niguo kwa kungia riu eto tingikuheaga ugukoma tuhu riu nginya urihage no nginya urihage aithie tutarariha o ikarigwo riu ningi ri cousin yakwa ngumwira atia na riu ri ndirenda ningi mahitanie tondu ngwirwo ni nie muruthi yakwa ene gukahitana na ni ndatigagira riu gucoka kuria ngimwira aca no ngihoya Ngai na ruo ngimwira Ngai agikomera ni mo maica ungerageria ni ndaguthaitha tu ndeithia no undeithie nginya mwana ati muthenya omwe wa mithenya ndukareke ngue na ndukareke ndware Ngai ndarekire tukorwo tukionana nake kimwiriri athire akiya Ngai akimutuma handu reke njuga ni Ngai wa mutumire tondu ndonire atumwo ni undu wakwa tondu nake ukite ru guthukiria ningi muturire agithie handu akiona thimu njega o kuu hoteli marutaga akiya aya akiora inukite gica riu ni twatigwo nie na my cousin na twambia guikara riu ta muthuri na mutumia no andu tutirakorwo tukionana kimwiri no riu andu ma riu ri tondu ndihota kwerethera andu ati ni cousin yakwa na muikaraga nake kwa sakana gakwa ni kerwo take ni kamuhanite biu ona riu ndungihota kuiguithia andu ri muthuri na mutumi tuikarangite uguo nake niguo anjiria ati ni tondu ni ndenda kuhikania ri nigukwethera wira wa hoteli na akinjethera kawira ga ciringi 130 anjethera kawira ri riu tugikorwo riu ni twatigana guikarania na ngiambiriria guthie shughuli ciakwa haya ni anjethera kawira na tanamba kunjethera kawira okay by the way ni at the end akinjethera wira anjethera wira ngithie haya wira uyu ri mwana ndamurihira 50 na 50 ngatiga ya irio unaona ni wira ni 130 bobu ni fair ya kuria ndirathie no bahati ni atiriri kuria wira-ini uria ni ndiraria ngahuna na ngona ngahota kugaya irio gutigira mwana wakwa ngwikata gutumira mutumia urio tuku ngiuma wira ngamukuira ngo ni matumbo okorwo ni waru ngamuikiria karatathi tondu ni ngwirwo njue waru ringi ngagaya tunini marigo manini ngahota kumunengera irio cia mwana na ngamutigira riu 50 ria nigetha no akihure nguo tondu riu wira nderiuma thaa 3 cia tuko na kurihwo ni 130 na ndiri ona kindainukaga itari ona kindu kingi no wega ni twahota kuria na mwana wakwa riu ri ndagithire ngikombora kanyumba akombora kanyumba ri ka ciringi 600 nyumba ndiri ona kio na gitanda na mature cidiri tukiamba tugikomera nguo na mwana wakwa riu rathiaga ngagũthĩra mutumia uria thaa 2:30 kana thaa 3 ngamwira rehe mwana kanengere mwana tu no kumuongithia tondu ni akimuheire irio tondu ni akumenya ni ngumo tuku rimwe ngakora kana gakwa na tiri guku maitho yani nitage gukometio tiri ni rimwe ngakora gakomete ni uria wakoraga kanyau gakomete thi handu getukuyanetie ndakoraga mwana wakwa igitwo nginya korido-ini tondu kuria ri makaga nyumba cia ndoro mustiri thweri so ni ndakoraga rimwe mwana wakwa guku tumaitho kana gabuku no riu ngakoya uguo ngathi ngagathambia kana ngakahura gakonga tugakoma ni tondu ni gakiongaga so muthenya uyu ngigagukira ngathie wira ngiikara ngiona riu ri nyumba ni ndirahingirwo mwene nyumba areciria ni thiaga wira tondu njukaga otu utuku haria kuona marupurupu ri ni thina nona tondu riu ri ni urakiona marupurupu ni ukuheo 10 kana kibao kana ndui mwana nguo ni itarukire nona niye mwene njuire ni ndenda gukindwo ndire na mbeca ingirira heo tondu riu 130 rirathirira wira-ini na njira-ini na cia mwana
na so ngistruggle ngiona pana riu maya maisha ri ndingihota guikara maisha maya tondu ni marituhire muno na makiria nyumba ni ndambia kuhingirwo ya 600 ngiragwo wewe unafikiria huku ni bara leta pesa unaenda kila siku kazi na uleti pesa riu ri riu rona na mundu uyu ndihota kumuiguithia ati wira ri pesa irathira ciothe barabara ni ngikeigua ruo ngiuga ni maisha ni manogia pio na riu ndina mwana na riu ndiri undu ngingika riu ndathire ogu haria Florida ngeikara thi ngeciria uria ngwika muturire-ini na hindi iyo ndaciragia kana ndiikiria-ini na mwana turiganire ona niguo ndathire hau njikarangite ni ndacemanirie na muiritu umwe agiuka akingeithia akinjuria muiritu witagwo atia ngimira njitagwo Regina akinjira ritwa riake ngimuria atiriri ngimuriu ngikimuhe karugano gakwa akinjuria umete ngimwira ni nyumba yakwa irahingirwo ndundu ndina mathina ndiuĩ ngwĩka atĩa akinjuria umete kungimwira igwe njiria atiriri wewe uwezi shida hapa ndungitinda haha we mukigite andu hakwe ikiiria-ini ri macio ni maundu mariganirwo twokire guku twambitie maisha maturema tukingirira maisha mangi akinjuria ni ukwenda wira wa utuku ngimwira ni wira wa utuku ni ngwenda riu ri ni gutiri wira ndirarega no igwe tondu anjira wa utuku ndaranjira ni wira wake riu anjira ni wira wa utuku ri to guthie twagikiwa twakiumire hau tugithie nake gwake agigithondeka wega gacuire gako akihetukuo akinjira riu ri we ogwetha gwa gutigaga mwana utuku riu rathire ngira mutumia uria wanjikaragira wira ni ndonire wira wa night shift wa night shift wa hoteli tondu ona ndieretwo ni wake ndirathi ngimuria ni uri njikaragira na mwana akinjira hatire thina ni marikomaga nake na ngatinda nake muthenya ngiuga alright muiretu ni twathie agithondeka riu ri hwaini gwakinya ri ndonire twakuo ni gatukutuku no riu mithondekereria athondekire ni anjirire umenye ici ni 3,000 na ni ukundiha twathi kuria wona mbeca ni ukundiha riu niguo twi gwake tukiuma niguo anjirire akinjira atiri turathie handu na handu haha turathie umenye mundu ni umenyaga uria kwibanga no twakinya ni ngukwerethera wega tugithie ndigithondeketwo wega biu hindi ona hana mundu ungi ndahakahakwo ndekwo ria ndekwo ndaheo tuguo tukinyite gukorwo riu na kaminiskati kanginya ni kanyatha riu na iratu tarahota guthie nacio wega cikinyitha kuria iguru riu no rarigwo ni guthie kana ni kugwa tondu riu we ndumenyerete na tukihamba tukutuku nie ndacokire kurora kuona kuria twerekeire ngirwo ni kuria kwandikitwo Casablanca Club ni ndamenya ni kuu atwaragwo Casablanca tukiuma na gatukutuku ni twikiingira ngitwarwo na haria kioro-ini ngirwo ni wona guku woka gwitua kirimu no menya ni urandiha mbeca ciakwa we ni wathira ni menya ndirenda mbeca ciakwa haha no menye riu haha ari mundu ni wotongozaga arume riu na ndekunjirita ni wira wake turaruta no ni nderwo riu nginya kundu gwa gutongoza arume ni na ni ni undu wa thina uria nyonete riu gutiri undu ndegete ho kuria ndirirorio ni thi riu ya jini na mia gutongoza ndiriwe hani mo guthoria arume ni ndirathoria mundu rume ni nduru ethoreria ona ni njui mambagio nako ndo githera na gota nyama ng'eni mwiroreri gutongoza ngirwo gutongoza ngine ndatongoza ngimuria atiriri riu kwambagio nako akinjira wacha ufara ujitongoze akinjira we tigo ufara kule ni Mombasa wajitongozea we mwenyewe njohi riko na nikabire tuke juju ngikera ndire ndanyua gakinjuria ukunyua riko ngikera ndire ndanyua niguo kae ketirie mpatie Smirnoff ngiamba nginegero Smirnoff kana gacama gacukari ngineo akinjira nyua na ihenya nyuite ngiamba nginyua kamwe ritho rigithera ngigua ni ndambiria kuigua kaundu kiaje kuona no utongoze akinjira atiriri hena mundu uroka muhindi ekunjirita ndimwethere kairitu kaigua na wathie na muhindi undu getua ndu uyu ndu riu ri muhindi tuikarite hau ta ndagika 3 agiuka akirwo kindu nikio giki nona ni ngwetheire kindu kiega ngwiciria mundu muhindi ucio munitamwirite muiritu wina tunyondo turungaru na tha icio ri okay ni akindora akikiona ni indo njega teithia gukiritwo ni indo njega na akirwo mundu uyu ndene anangite ni mundu fresh ni ria mbere agite na magikiriha nao kiria marihanire no riu ri ni anjirire atirire wathie na muhindi ukurara nake umwitie ciringi ngiri ke anjirire ndiwe kana ngiri
anjĩria nĩ 5,000 na hĩndĩ ĩyo tũkuma na mũhĩndĩ ũcio kĩndũ thaa 7 tũrĩkie nginya kĩroko tondũ haha hangĩ nĩ kũnyua mĩcuba introduce niĩ ndĩ kũrĩ Smirnoff gaya ngĩkĩnyinĩkĩrĩria ka Smirnoff karĩa kangĩ akanyua rĩ ngĩigua thoni nĩ ciambia gũthira rĩu nĩ ndĩrahota kwa nĩ ũrona mũhĩndĩ ũyũ ti kĩndũ kĩũru rĩu ona ti kũmuona ta ti kĩndũ kĩũru wĩ mũciĩ rĩu ndaigua he kaũndũ kangĩ gacenjia nginya thoni mathĩna marĩa ngwĩciragia nĩ mamba mathira rĩu rĩ ngĩgĩtwo mũhĩndĩ tũgĩkĩaria nake tũkĩrĩkania kĩnjau no tũthiĩ twathiĩ rumu rĩ niĩ ona nĩ njũĩ kana nĩ kũrakĩhũthĩrwo mĩbira kake aca hĩndĩ ĩyo rĩu tũgũkĩona noro ũguo atĩ tondũ rĩu yakĩrĩ first time na twathiĩ nake nĩ ahũrĩirwo thimũ na tũgĩkorwo twarĩkania nake no rĩu twabangĩte nĩ tũrara yani we ũhũthĩrĩtwo nginya nĩ mũhĩndĩ rĩu rĩ ũthiĩ ũkahora reke ngwĩre ũndũ ũmwe maũndũ maya tu ũreyarĩria nĩ andũ tũrarĩria na kũrĩa mũndũ ũragera situation ta ĩyo na gũtirĩ ũtathekagwo tondũ rĩu hau tiho ũkĩrĩ nĩguo rĩu no rĩu hau rĩ twathiĩ na mũhĩndĩ ũrĩa nĩ ahũrĩirwo thimũ no nĩ twakorwo twarĩkania na akĩnjĩra wĩ mũirĩtu mwega ndũkeyanange akĩnjĩra ndĩrĩkuoyaga every Friday nĩndĩrĩkuoyaga order every Friday akĩnjĩra ukuna nipigia simu na kuchukua na akĩnyonia rĩu agĩtiga kũnyonia kĩrabu tondũ ndendaga thiĩ kĩrabu ngana ngĩke akĩnyonia harĩa ndĩrĩmwĩtagĩrĩra na ngari o Friday hwainĩ na o Friday rĩu nĩndagĩkĩonanaga nake every Friday ndamenyaga ũcio nĩ wĩra permanent wa 5,000 nĩ customer na ndikiwe nĩ kĩanyendaire hihi we mwenyewe no rĩu rĩ nĩ mũthenya ũcio nĩ anengerire 4,000 no mũirĩtu nĩ anjĩrĩte ndĩhie 5,000 twarara no nĩ ahũrĩrwo thimũ rwanga kuma na emergency agĩtiga nengere ciringi 4,000 na kĩnjĩra na ngĩcoka kĩrabu ngĩhũrĩra mũirĩtu ũrĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩndacoka kĩrabu mũhĩndĩ nĩ ainũka akĩnjũria kainũka kamũtanaruta wĩra kamũtanarĩkania kwani kumenda nje ngĩmwĩra aca he mũndũ wa mwĩta akĩnjũria nĩ mwarĩkania ngĩmwĩra na umelipwa ngĩmwĩra nĩ ndarĩhwo 4,000 akĩnja icio citirĩ na thĩna gĩcoke gĩikare hau kĩrabu nĩ njũkĩte njikarangĩte hau nĩguo nonire mũndũ ũngĩ umĩte Nairobi tũkĩaria nake akĩnjũria nyumĩte kũ ngĩkĩmwĩra akĩnjũria nĩ atĩa ngĩmwĩra niĩ ona gũkũ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka ndirĩ ndoka no ndiathitire ngĩmwethera maũndũ maingĩ tondũ nĩnderitwo kũu ti maũndũ ma nonsense mũcene kũheana na ngĩikara kũu so tũkĩona ningĩ na mũndũ ũrĩa nake akĩndĩha 4,000 tũgĩthiĩ nake tũgĩkeithia rĩu ũcio twakĩithirie nake na akĩndĩha 4,000 ndirĩ na 8,000 mũirĩtu nĩ ndamũcokeria 3,000 ndaigire rĩu ũcio nĩguo wĩra 8,000 we agĩkorwo gũkona 100 na ndirabatara stoko nĩ niĩ kuona 100 ũguo ndarĩonagĩra ngathĩti-inĩ nginya kĩng'ori nĩ ndarĩraga njagĩte nginya kĩng'ori kĩngĩgũra maĩ ma mũtũngi na wĩna 8 ndĩna 8 haha mũirĩtu akĩnjĩtia 3 ngĩmũne 5,000 ndĩnacio rĩu ona mwana ndiramaka ndathire tondũ mwana wakwa nginya ndarĩ nguo mangĩamba ngĩgũrĩra mwana wakwa nguo cia mũtumba ici thaka cia kamera tuindo twega tondũ rĩu mwana wakwa angoraga hana kanyau nĩ gĩko ngĩcoka rĩu ngĩmũruta kwa mũtumia ũcio ndambire kũreka ikare ta mĩeri 3 kanena ngĩkorwo rĩu ndatumberia mũtumia ũrĩa tondũ nĩambĩtie kũnjikaragĩra na mwana kuma nyambie hoteli na nĩ ndakoraga nĩ cũcũ mũkũrũ no nĩ arahũra nguo na cianunga ndogo tondũ acianĩkaga ndogo-inĩ riko rĩ no iranunga ndogo no nĩ ahũrĩte tondũ mũndũ ũrakũhũrĩra nguo cia mwana nginya gĩko gĩa thĩinĩ kũmũruta nabĩ akahũra nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ arageria so tũgĩikaranga na mũtumia ũcio ngĩmũtumberia ngĩgũrĩra mwana wakwa tũkuo hwainĩ ngĩroka ningĩ kĩrabu ngĩthiĩ mũirĩtu ũrĩa ndatigire kũhe nguo tũkuo nĩ aheangire na rĩu twarĩ rĩrĩ ahe nĩ kũrĩha nguo nĩ kũne akangomborithia nĩ ekũngomborithia rĩngĩ gaskati na gaburaũci ngiri kĩratũ nĩ ekũnjĩra nĩ ahe tondũ ndĩ mũrata tũgĩthiĩ ũguo nake tũgĩkorwo twĩ friend nake so rĩu nĩ ndahotire gũthiĩ rĩu ndekaga ũguo tondũ nĩ ndĩrona karĩa ka Smirnoff ya nĩyo ratũmire hote kwaria kamba ũkaringa tũtũ rĩu ona ti twĩ rĩu ndathiaga ngoya cienya ngaikara thĩ igĩrĩ kwaca nĩ cia na ihenya na yo ĩno ĩngĩ rĩu nĩ ya gũthiĩ kahora mũri rĩu ũgathimĩra wega ritho rĩrĩa hingũka ritho kwambĩrĩria kũrora rĩu harĩa ngũthi kwĩyo rĩu nĩwamenya rĩu nĩ ndĩ mũrĩ na nĩwamenyete rĩu kũroraga mũndũ wĩna indo nĩ ndĩramenya mũirĩtu ũcio nĩ anjĩrĩte akĩnjĩra wetwo nĩ mũndũ ambĩrĩria wona nĩahete maũndũ mothe akĩnjĩra rĩu rĩ gũkũ kũrĩ andũ
Riu thiku ya mbere tuinuka njirire uko kuna watu lazima uchanuke. Angimena mukingo ungiuka ukugwatia. Ungiahana ona. So na akinjira na ngiuhiga. Riu ndathie ni kwigurira. Ngiuma hau ngitiga riu icio cia kwigurira cia Smirnoff. Ngeigua ni ndenda kurio zaidi. Nigetha riu ona ndi wina waku ni ngumugutunya. Kigiribezi. Ona riu kiundu kingi kiambia kuingira ke spirit kingi. Riu ndakinyaga nja ngamba ngoya sufa ya makari ihenya yothe uguo. Igathie mwiri tondu ici ingi ni ndona stirandi ya wega gukira uria ingienda. Riu ndaingira ri riu ona ndagura sufa ri already ndi muriu. Riu ria ni cia kurigiriria. Riu ni ngukihota gutongoza mundu ni ngukiariria mundu rume ngamuria ni atia uguo 1 2 3 na ngikiendelea na tugigithie na mbere. Riu kwa mwene wakoraga ngi ni arwaru angi mundu ningi ni murathira nake ni wakenyuire njohi nyingi na arokire nake ina with that arenda gukugwatia mukingo no ugagikora ndunagia ukaiguaga mundu agikuria jana murienda na fulani sura tu anakuanga mgonjwa ngamuria uraregeta kujira uguo ri atuonire nake niki ona we nduri mwega nditutiraire nake utuko mugima na riu agikwa ni agwatirie njiki ate ukakimaka no riu handu ukehe hinya riu kumaka kwehe hinya kana kuongerera njohi ingi nigetha utige gwiciria ni urarwarire he kinuthu kingi gigoko giukiria na mai mamu tondu ni acokire riu agikuenderio na kuu Mombathari na hindo tutire na babari andu aitu riu nuona mugutire mundu wanyu gucugurika nawe othe ni maguikirie kando ni tondu monire we ni tabike giro kia mami wanyu na ndiatindaneire so riu kwa sa riu ri mami agekua ri ni ndakirerire muno na ngigiuka mathiko riu ndacoka niguo ndamenyuire tondu riu mundu uria kunyua tondu riu ndona nginya maisha hari ona ndirakeigite kamwihoko tondu mami ni akihuragira thimu na ndikumwira ndiku ndamuhenagia ndi wira wa ofisi ahura thimu akanjira oi ndugituikirie cumbi nene nwanire wira ngimwira ni ndonire wira no story cia my brother ndiamuheire ndakirire kingi tondu nderagwo wera mami undu ni akurwara sukari ni ukwambata riu nona ndimwira maria ndiragerera so riu ndaingirira kuria riu ni uhoro wa guthiururuka ni ndahotire gwika ati kumutumagira kindu riu ni ndaikaraga ngamutumira ngamutumira kanjira rathimwo muno na Ngai akugitagire mirimu ndukanarware tondu mbeca icio rehaga ire yagwo no ndungata cia Ngai iria ciukaga guku nona ngamutumira nie ndiakona thina riu na mami gatukimenyerana nake hindi yo aguka gukua ni akorirwo ni onete how good I am uhono ndamenya kana nyuaga na kondu kuri muthenya bado okire akiuma ario murwaru agioka kundora Mombatha agioka kundora my brother ngimwonia gwakwa nona my brother hindi yo ri ndoi ndutaga wira uriku tondu nona riu no twagitiganire nao na mundu ikaraga maica make tutiaranagiria so mami agioka ageikara no ndariga gwatirire thimu ni irahurwo mami ni makastoma ikaraga gwakwa ni makastoma ni guthukia wira tondu riu ri nguthie na kuria muthenya na riu ndirarigwo nguthie atia na ndithie nginya utuku na mami ni ndenda ndimunekage na inuke nako na makastoma me haha na makastoma meho guri kwa side yo mokire na my sister ni mageikarire ngira mami atiri mami akijuria rutaga wira uriku ngimwira ni wa secretary no mami akanjira sa ni Ngai atinda akenyonia gikuo giaku Ngai ndaikaraga tuonio kienda gukua tukahoya ningi akanjira Regina ni ndungata yakwa riu ona ngiandi ndandikire ibuku ngiiga hau anjira we ndungata ndige gutinda ngimakio niwe tondu nie nyonagio gikuo giaku ngarira ngimwira riu mami ri wehoyagira tu anjuria ni wira uriku ngamwira ndihagwo musara wa 3,000 ni ndi secretary uguo waido ndi secretary kundu ege nigetha ona ndamutumira 10,000 kuria ndute na musara ndamurengera na so ni twendereirie uguo na magiuka magiikara gwakwa ndathiaga riu wira muthenya mundu wahurira thimu ngamwira ni ndiroka no menya riu mikie no mami mucie riu menya ni ugefanga muthenya ukanjika muthenya une ndagitagwo ni andu aingi uguo so mami ne marikirie kuma na magekeinuka na ngetigwo riu kuria uguo na ndatigwo kuria kiraburi ndacemanirie na iretu angi niguo manjiririe atiriri weri andu aya nene ta thungu ni ndonaga ni athungu ni maroka no riu muthungu ndekuoyo uguo na ni urenda guthie na muthungu nona riu tugikinya handu tondu ni urenda muthungu tondu ena mbeca nyingi na riu athungu kwi hindi mokaga magaitwo ni meri riu tukambiriria guthie kuu kumarora poti magacoka magoka kirabu kiu kinene gia Casablanca makaihura we wako utari na ndawa uthie muthungu kuinukia
Ũgũthiĩ na raia ĩno ya kawaida ya 2,000 3,000. Ũkũinũka ũnyotie na nduone gĩthima. Ũtarĩ kĩndũ ũraigua mũirĩtu ũtukũ ũmwe arathũkũmire 200,000. Ta mũirĩtu ũcio arĩ mũũgĩ gũkĩra nginya mĩaka yake. Ngĩmũria nĩkĩ wĩkaga? Akĩnjĩra reke ngwĩre. He mũndũ ũthondekaga mũndũ agũthondeka ũguo. Hatirĩ mũndũ ũmwe ũngĩkũreka. Oi. Ngĩkĩmwĩra na ndũkĩndware. Ndũthondekithie mũndũ. Ndũndware. Tutithie. Oi kai. Nĩguo twathire. Twathiĩ-rĩ, tũgĩgĩthondekwo, tũgĩgĩtuanga ngũkũ na ndũ. Tũgĩthondekwo. Ngũkũ njirũ. Niĩ ona ndimenyaga kana yarĩ ndune kana nĩ na ngũkũ njirũ mbute maguoya no ĩmuoyo. Kĩndũ gwĩtio ngũkũ. Twetio ngũkũ-rĩ, nĩguo twagĩtwarire na tũindo tũngĩ. Na gũkarakarwo mwĩrĩ tondũ niĩ ndamwĩrire ũndũ ũmwe. Niĩ mũganga ndikwenda gũthondekwo tu kuona mbeca. Nginya kũragwo rũnjini tondũ airĩtu nĩ moragagwo. Nĩgetha ndikanoragwo nĩ mũndũ. Ngĩmwĩra niĩ kĩrĩa gĩothe ũgwĩtia nĩ ngũkũne. Na tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ mũganga nĩ anjĩtirie akĩnjĩra atĩrĩ ũngĩabondi kũngũrĩra TV. Ndarĩ na TV gwake. Ngĩmwĩra rĩu tiga TV. Niĩ ndĩrakũnengere TV na ngũnengere nginya macini ciayo. I tell you ĩrĩa ĩgĩkonyo. Ĩrĩa ĩgĩkonyo. Ndĩrakĩenda ũndũ ũhinge. Ti tũrĩ igua andũ marathi kũrĩ Ngai. Ndamwĩrire reke ngwĩre wathondeka na ũhoro ũkinyanĩre ũrĩa ũrenda. Niĩ ndĩrakũnengere TV na ngũne nginya kĩrĩa. Macini ciayo. Na ngĩmwĩra ndirĩ na itherũ ngĩmwĩra kesho ukujie. Na ngĩmwĩrĩra gwakwa. Agĩũka no gũkokire nake mĩkua. TV nginya ũmũthĩ ndĩmeririkanaga. Tondũ gũtiarĩ na TV ta ĩyo ihinda rĩu. TV yakwa yahanaga tarĩ flat screen. Na kĩarĩ kĩnene. Ngĩkĩmĩoya ngĩmĩkua. Mũganga ũcio nĩ angararire mwĩrĩ na kanyũi ndũ, kĩnyuithagio indo, ngiugagĩrwo. Ngiugagĩrwo ngĩthondeka. Ndio wĩna nguo. Nĩ ũkũruta wĩ he gĩcuka kĩa buraki. Ũtangĩgĩthondekwo nguo. Ndũngĩthondekwo wĩna nguo. No nginya ũrute nguo ũrathecwo nginya ngoro ĩhararagwo biũ ũiguage tondũ nĩho harĩa ũmbĩrĩrwo ndawa. Nĩgetha ndũgagĩkuĩre nakũ. Na kũrĩa no meri hĩndĩ rũkĩwĩ Ngai. Gĩgĩthiĩ ngĩgĩthondekwo. Aya, niĩ ndĩu akĩnjĩra hii dawa utajua kila ninakwambia. Watu watakuja hivi mpaka ushindwe, wewe mwenyewe ndio utakuja kuniambia nipunguze. Aya, ngĩkiuga nĩ sawa. Ndĩrakwĩra kumĩra ũguo. Ngari nĩ ciambetie kũrũgama itarũgamĩtie ngari ya mũndũ ona ĩrĩkũ. Ũkĩona ndawa nĩ ĩraruta wĩra. Andũ nĩ matuaga kuga gũtirĩ ũganga. Warũma he Ngai rũma wega. Okorwo nĩ he ngoma ingĩra wega na magũrũ. Tiga gũikara wĩ mũhiũ na wĩ mũhoro. Nona 50-50. 50-50 ndũngĩteithĩka. Tondũ ngoma ndaramenya kana nĩ ũrateithĩka kana Ngai ndaramenya ũrĩa ũrenda. Rĩu ndaigĩte tondũ nĩ gũkũ ndĩrarika na magũrũ. Ndani. Ndĩrakwĩra ndarũgamaga ngari ikarũgama ciĩika. Tondũ hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte bigi ndaihu. Nona na nĩngũmuonia mwĩroreri mbica ciakwa rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu. Ĩmwe nĩ ngoragwo na ndamĩrutire Facebook. Ĩtuĩke ũira. Atĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Ndekĩraga wivu ici ndaihu. Ndarũgama ũguo tondũ nĩ hakĩtwo ndawa ndakoraga ngari nĩ irarũgama ika. Madam nikubebe nikufikishe huko kwenye unaenda. Ngaiuga hapana enda. Nani amekwambia nataka kubebwa na wewe? Nĩguo nginya nĩ ũkwaria ũru tondũ ndehera hau. Yes, ndakĩmenya ũrĩa ndĩrenda no arĩũka. Hĩndĩ ĩyo rĩ thiĩ hetwo nginya mũgathĩni ndĩramenya mũndũ either na mbeca kana ndarĩ. Ndathondeketwo gũthondekwo nĩ rĩu gũthondekwo. Kai mwathani. Tigũthi ndogĩ star. Rĩu nĩ ndagĩthiĩ kĩrabu. Ndathiĩ kĩrabu rĩ. Ngĩrũgama. Rĩu ndigĩrĩ mũthondeke. Ndiakĩmenya hena indo ingĩ iranjĩtĩra mbembe andũ gũkĩra. Ndũrang'eng'ana. Ndirang'ang'ana. Ngĩgũra thwiti ya lollipop nĩ harĩ ũguo kaunta-inĩ ya Casablanca na kĩratũ gĩakwa kĩa igũrũ. Hĩndĩ ĩyo tondũ ũnagĩtwo na maroho wĩna nginya spirit ingĩ njũru. Kĩthiĩ ũguo harĩa ũguo ngĩona arũme mambia. Mũndũ ena mũhiki no nĩ arahingĩra ritho. Cikarĩte ona ndiramũtongoza ndingĩruta mbeca ciakwa njoke nyambĩrĩrie gũtinda gũkũ ngĩgamũria. Rĩu nĩ magĩũka. Na o rĩu rĩ Saitani akũrehagĩra ingĩ nginya Illuminati. Tondũ he ũngĩ twathire nake Freemason kabisa. Akĩenda kũruta igongona. No Ngai nĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa nĩ ndambĩte nĩguo nĩ ndathondeketwo ngathecwo nginya ngoro. Na mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ kuna mtu ataweza kukutoa kwa hii dunia. Ukiwa sasa na dawa iye kũringana nawe na wĩtĩkio ũcio rĩu anakuga kwa ngoma. Na nĩ ndathire na mũndũ na ndathiĩ na mũndũ ũcio rĩ ngĩigua ngoro yakwa ya maka mũno. Kumbe mũndũ ũcio nĩ Freemason. Nĩ igongona aroka gũcaria mũmaraya wa kũruta igongona. Na tũgĩikara nake mũno kũrĩa rumu. Ngĩrigwo nĩkĩ arenda. Tondũ agĩire wasi. Thamiri yakwa ĩkanja ndũkahinge mũrango mũndũ arenda gũkũraga.
ngaigua na niĩ kĩguoya itarĩ ndaigua spirit yakwa biũ nĩ yagire thayũ nĩ ndĩrona haha nĩ gĩkuũ Racere ndahotire kũnjũraga kĩrĩa kire ngĩinũka nĩ ndaneo mbeca nĩ anengere mbeca nĩ andĩha ndathire ndagũire na nduthi na tondũ nduthi ĩyo nĩ niĩ ndacetetwo thiĩ njũrage na accident mũndũ wa nduthi nĩwe wa gũthiũ tondũ Nissan yũkĩte ihenya niĩ ndarutirwo nĩ kĩndũ ngĩikio kona ngĩgũthwo maru ona haha maru nĩ ũkuona maru makwa me black irema mũndũ wa nduthi nĩ egũkua eni akĩrĩ niĩ ndacetetwo no niĩ kĩndũ gĩkĩnjikia nja wa bara nduthi yũkĩ ngari yũkĩte Nissan yũkĩte twagũire na nduthi ngĩmenya basi ndacoka kwa Mũgangoria nĩguo njĩrire atĩrĩrĩ si nilikwambia kisipochunga wale watu wengine wanakuja kutoa kafara nĩ ndokĩte rĩu ndutwo kafara na nĩ ndaiguire mũndũrũme ũcio piũ nginya ngĩmũria kawewe depo worshiper akĩnjĩra niĩ ndĩ Freemason na thaa ici nĩ ndĩretio my brother no ndiamenyire ti my brother ti brother yake aretio nĩ mũndũ o wothe na nĩ anengere mbeca na nĩigua kũrĩa ndathiĩ kũgwa ngĩamba gũikara mũciĩ kũhonia maru no rĩu rĩ Mũgangoria nĩ twarangagia nake tũgĩkinya handũ tũgĩtuĩka 1 2 3 nĩ twatuma ndũgũ unaona rĩu ti kũhakwo rĩu nĩ gũitĩrĩrwo thĩiniĩ it is life rĩu nĩ ũragaya maroho maya ũyĩ ũyũ nakĩaria kĩruga kĩa majini nĩ ndĩramenya araria atĩa tondũ nĩ aranjĩra tondũ kwĩ ndĩ rĩmwe twathiaga nake rumu akaria na majini make magokĩra makamwĩra kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere magokĩra nona aragia atĩa yaragia maruga majini Chantal tarĩ thiomi no nĩ anjĩraga hii ni lugha ya majini nĩ aragia we akaria biũ na agokĩra rĩngĩ ũkaigua mwĩrumu rĩu rĩthiĩ atindanagĩra we ndũrĩ na rũu ũthamaki-inĩ ũcio rĩu nĩguo ndĩ ona thĩna no wagũtonyereirie maũndũ-inĩ rĩu ona rĩu ũrona wĩ moko-inĩ mega niĩ ndanyua njohi ona rĩu mũthiĩke ũrĩa mũreka no mwana wakwa niwe ndagĩkoragwo ndĩ nake so much careful tondũ ihinda rĩa mbere rĩu ũguo rĩu twoka ndaingĩrĩra ũhoro wa kĩrabu-rĩ mũtumia ũrĩa nĩaikarire ngĩona kũu nĩ kũraihu na nĩ ndathamĩire nyũmba njega kũu ndathamĩire-rĩ ngĩaga mũtumia wa gũtigagĩra mwana rĩu mwana wakwa nĩ ndambaga kũmũtiga atigagwo ũtukũ we ika tũgakonga mũkomereria thaa 3 thaa 4 ngarũga thaa 4 ngarũga ndĩcoka 11 cia ũtukũ rĩu gegũtigwo ke nyũmba keika na gagĩkomaga keika until ngĩoka rĩu kuona mũndũ rĩu ingĩtigĩra no nĩ gaikarire kaperiod ũguo ka mĩeri 10 kana 5 nĩ kahĩ kairĩtu rĩu ũigana atĩa kĩmwana kĩnene kĩranjĩra mamu kĩraruruma kĩnjĩra mamu nakupenda mamu nakupenda sana wokoho rũcinĩ njokaga kĩroko na ngakora rĩmwe rĩu nginya rĩngĩ nĩkagũire nĩgakomire rungu kaũrĩtwo nĩ tiles kũhũrwo nĩ tiles cia kĩrĩa wĩ mũrĩu na otherwise rĩmwe kaire mwega nginya rĩu stress kwa rĩu cia mwana ndaririkana rĩu nginya mwana ndiĩ kũndũ ingĩtiga mwana ndanyuaga ngĩinũka ndĩrugĩra buffet feri igũrũ rĩrĩa tũgĩthakua kinyete haha no mbuĩrĩa ndĩragua mami nĩakuire nene yake Ngai aregire kũnjoya ndaimagine rĩu rĩ mwana wakwa ndĩramũtigire rĩu stress nĩguo manji mbeca nĩ ndĩrona no rĩu ũmenye rĩu nginya ũtukanire na maroho nona ngakinya nyũmba gakora kana gakwa kagũire rĩmwe rĩ na ndũ no kanini at least hĩndũ nĩ gagĩkorirwo gakĩneneha nĩ kana ũngĩahotire gũtũma he mũtumia ndagatũmaga harĩ we na ta ngiri ona nyitĩte ngiri ngakĩra thiĩ ũnengerwo ngũkũ harĩa thiĩ ũnengerwo chipo harĩa thiĩ wĩtie kĩrĩa ũkwenda harĩa hoteli-inĩ ũrĩe rĩmwe ngagatũma iria gakanjũria mamu kwani uko mgonjwa tũkanyona ngĩrĩra ngakera nasikia vibaya na uninunulie maziwa nĩ ndakĩũĩ ndwagĩrĩirwo kũnyua iria ũnyuĩte njohi nĩ gũkua enda gũkua nĩ njohi ũnyue iria ndaigua ta mũndũ ũgũkua ngakoma rĩu gĩtĩ-inĩ flat hana mũndũ mũkuũ mwana ũcio arerwo nĩ Ngai tondũ kwĩ hĩndĩ ndeteirwo buroti atumia makiuga rĩu ithuĩ arega kũrora mwana nĩ tũkũmũtwara children home tondũ ndatiga mwana agurumũka mwana ahingũra mũrango tondũ ndietiga ahingĩte mũrango biũ auma ikara korido-inĩ nja ũtukũ mwana thaa 7 arakorwo korido-inĩ nja nĩ akomire hau thĩ nona rĩu maũndũ macio nĩ matuĩkĩte painful kũrĩ niĩ tondũ rĩu ndĩ thĩ
ndire na mama uranyumiriria ndire na mundu witu mami kwa side ni akuire baba ni akuire tutire na mundu ratuteithia kono ni wongi coka wiki atia so ni ndagitiganirie maundu mothe maikare uguo no after all of that ni nderire Ngai atiriri ni mwathani ri riu ni ona tondu njikaraga uguo guku ngauma atia tondu kwa sadakoma handu hanyone otheri ndonaga nduma ni wakoma kona nduma nene gukira nduma iria koragwo kuo tuku ngithi kuhingirira maitho guo ndonaga kundu ringira nduma-ini ndiku muno nginya ngaigua guoya wa gukoma na riu ri nikio riu mostly ngienda gukoma no nginya ingiakorirwo ni ndiranyua njohi kuma riu hau ri nenda kuhiuhia rugano ruru muthikiriria nigetha ndukanoge riu kuma hau tondu ndagikwerethera uria gwathire ni ndambiriria kuingiraga kirabu riu ndambiriria kwiyuria atiriri kani maica makwa ri kama Ngai wa nyumbite nduike wa tuhu tondu riu gutikire undu wi mwega njikaga mathina ni maingihire na riu ngigikira ngikiuga uria riu maica magathie tondu riu guku ndirihota kwiruta spirit ino ni ihurire biu undu riu kou ndingitunyukithio kou no Ngai okire we mwene andu angure kou ona so riu ndambiriria guthie kirabu ri ngaiguaga thauti iranjita mugambo na nie ndiakwe mugambo wa Ngai waragia atia ngaigua biu thauti ni nderwo ndu matu-ini guku tikuo wagiriire gukorwo ri ihinda riaku ni riakinya ria kumoka ukandungate hai ninge ndathie ndaikara ngiambiriria kwagaga thayo ndathie kirabu ndathie Casablanca njie ndaikara thi ngarora ngaona nyimbo iria iraino na tena cirainagwo ngacina na tuka dance nao wega biu no ndacithikiriria ngigua nyimbo ici ni cia kwa ngoma bona ndi guku kwa ngoma andu aya ni maramenya ni magathie riko ngiambiriria riu arume moka andu mani tongoze ri ni kumatara ndiramatara kamura wagirirwo ni guikara na mutumia waku no ndigira motige mutumia waku ona mundu ucio ngamwariria wega ukaigua na tutithiete nake mundu ucio ni anengere ngiri yake aja nyua cai ngamwira reke ngwire take care of your wife rugama na mutumia waku mukendana ongoro ni njohi no mikuaga nyuthio nyuagire gwaku mundu ucio kanjira Ngai wa matha nyua ngiri ino akanengere ngiri no appetite ya kwamba guthie na rumene yathira ika ni unaigua ndaingira kirabu ndambiriria kuremwo ni guikara ndambia kuhinguka maitho ndambia kuona ni kwa ngoma tondu riu kuria nyimbo iria ikihuragwo ni nyimbo za kidunia kauga atiri andu aya marakatiko ni moyo magathi mwaki-ini na tondu ndigogua ndiri okite-ini kiu kona biu aya ni mwaki-ini gacoka ngaigua thauti ya njira ihinda riaku ni ikinyu no ngoria atiriri riu ri nguma atia nguthie kwambia maica atia guku wikura ni hinya ngikira muthenya umwe niguo ndakirire ngiuria mugangoria ngimuria atiriri kama jini maku manjetaga we ndathie ka thiku ici ni uranjariria na ngimura ndukameke jokes thiku ici nikio kiratuma winjitage nginya ngare muone gukindiria uria ndirakorwo akinjira aca nie ndigwitaga ngimuria wina ma uguo rauga akinjira ndakwira ma o ndacoka kirabu ningi ngaigua thauti iria ndirenda undungatire mami witu ririkane my mamu ni akuire na akuire muhonoku riu ngikoma muthenya umwe ndakoma niguo ndonire kiroto ngitiga kuona ndume iria nyonaga ngiona mami akora ni matunda mena giko muno ndirarogota akinjira ni ndagutwira itunda ririke ria riri ndugacoke kuria maya mena giko tondu onaga ndiraruta nginya mangi mena igunyu ngamehera heri igunyu ngaria ona ngiona oka ena nguo ya white akindwira itunda kuma muti iguru akinjira riaga itunda ta riri ndugacoke kuria maya na kuma hau na hau kuma hau na hau ndarota kiroto kiu ndathie kirabu ngeigua ninge nyimbo ni ciambiriria kuina matu-ini makwa ati Ngai ndaroraga ithithi ati andu agukuthima nagio meciria mo na mothio mandu aria thaka no Ngai akenagio ni muoyo no thingu riu uguo so ngarigwo nyimbo ni ciake cirainwo matu-ini makwa cirainwo cikainwo ndio nginya meaning no riu ri ngiuga atiriri Ngai agikorwo ni wendi waku ri riu ni ukanjira na ngituika wa guthikira fu ngaikara thi ngakochi andu mundu waka kunitongoza ni tukwendana no akiuma hau mundu ucio kuma nginya kanjurika ndi muhonoku tondu ndimwirire muikarage na mutumia waku o mugeko no akanjuria thina ni kibe utari wahika
Kamwira he tigana na maica makwa nie woka nguhe oro wa maica ma tigana na makwa makwa nie guko ni ndaremirwo niku muthenya umwe ri Ngai ni agitumire mundu na ngiuga atiriri riu rona muthuri ne nguhika nyume nigetha hote kuma umaraya-ini ngugithuka kanda ina mukingo na ndiamenyaga riu uria mukingo yokire kirabu na Kenyatha ni kanda ndaihu tall dark and handsome uria ire tu makiugaga muthenya ucio rucini ri tondu ndakoragwo ndokete kuetari ofisi yakwa njikarite njiteithia arume aria maragioka kiroko ri nigetha ndimonererie njira guku ya muoyo ndirio kirabu riu ni kumatara ukimenya kurathia atia tondu yani kirabu ni ta mucii uri ta uria ngiuma uthi kwima muganyu niguo riu niguo ndathia guikara so magigugiuka mundu rume akinyona akinjira ni ndakwenda muno na ndaigua nie no nguhikie na nie ngimuno na nie ndirejika hatondu njikarite haha ri nie ndirenda maundu maingi ni riu ni nogete ndirenda mundu muthuri mundu we serious twaria open ri ngimwira atiri na tondu ndi serious reke tuthingu tware okone gwakwa tondu ni anjuririe wikaraga ku no tuthie oguo raria wina mawe serious ngiuga riu ndo tutiakoretwo twaherihania ati kindu gia gukoma nake tondu ni twerana ni kuhikania turahikania na ngiuga kumbe Ngai ni araiguire mahoya makwa riu ona ni nguhika ndirakwira kumbe ni njui yoka yohete rwa ng'ondu reke tuthie na mondurume uria gwakwa nyumba ni twakinya na tondu twakinya umenye riu ndingihota kuga mbu tondu andu a Buroti ona aria manyona mona tuoka na mundu twendanite ona twaingira nyumba ri niguo thamiri yakwa yanjirie ndugakome nake o mugamba uria ndaigua wikira furu ugiuka clear mundu ni murwaru mukingo na ndugathie nake ndaigua thauti wega ngimuhenia njikarite gite-ini ngimwira atiriri tondu ambiririe kunjira riu ri tondu tukiambe tugibange twambe tumenyane uguo ngimwira kumenyane tukumenyana no riu thaa ici tutingiamba gukoma nawe nginya twambe tuthimwo mukingo oire kahiu enda ikaraga bed sitter akioya kahiu akijira unaambia nani shika hii simu uliza mama yangu kama mimi si wazimu nimeua wasichana nikiwatupa na wewe nimekuja kukuua kama hujui kwa nini mliniabukiza ukimwi ndirakwira kenyitira kahiu suruari ngethugumira ati era akoragwo na mwaki wa hiki kwa nini mliniabukiza na njerire ni oragite na ni ndaiguite itora riu njikaraga he muiri tu akorirwo oragitwo na gaikio sufa na guku thiini ona akijoera kahiu ndakura ngithugumira na tugithie nake akiuga ni kunyita kia hinya anyitire na mathugumo makwa nona it was so painful so ngiuga atiriri na kinjira atiriri akiamba akinjitia thimu tubesa turia nyuma na tuo thimu-ini ni aruta ona kindu kiria giekika tondu anjuririe pini waciarirwo ringi mwira riria ndaciarirwo no thimu oire ngwiciari mugikungira maundu-ini ma pini hindi andu magikiraga M-Pesa pini ya miaka ya guciarwo ngirutũrwo mbeca agituma thimu-ini yake kinjikaniria thimu hau ni akingwatia mukingo ni agithie kuringana na uria we iraga nona ni ngeigua ruo ngeikara na akitiga njira ndigana kuona kirabu ingika kuona kuu no gukuraga ngakuraga hata nikikuona tu area tu ya town we na kumaliza ngwehoke njihura ngiremwo ni guthia kirabu ngiambia kwendia kindu 1 2 3 ngaria ngasomora gitanda ndari na gitanda kia ndeka kimwe ndendia tugamba guikara nyumba na mwana wakwa tukaria mwana ona ni ndio ni akenaga tondu mami hau mami akiri hau na mukuria no marakiria wega riu mundu ahurira njita town kamura we nie ndiguka no ukire gwakwa riu no ngone kurehe gwakwa no kiarihe gwakwa tondu gwakwa tigwa mami tutoke ko turi ane tigwa chuwe kana kwa nyina Ndiyo za handle. Oi Ngai. No ne te maundu maingi. Kuona kana ko. Ara tugagitarana. Ni ugugiuka. No ndamenya riu haha. Ni gucoka ndiracoka Nairobi. Uturire wakwa wa kirabu ni wathire tondu guoya wanjihurire ngeigua ndaga appetite ya rume. Riu hari ona magiuka gwakwa. Matiroka ni undu ungi manoka nigetha matu sustain nginya ihinda riria ngwehera. Njokoroke Nairobi. Tondu thamiria njiri no urire. Uthie fio Nairobi. Ndaikara kahurira thimu akanjira bado uko unazunguka. Nitakuua na nitakumaliza. Enda ustaki lakini nitakuua. Kaiguo ukejihura
kirigwo ningi ndaimono no gauthukia maica makwa ningi ne kaitara kagwojikara na thayo gukuthi riu ningi no ningi no menya riu situation iyo ne ndito tito ndiratheka riu ni ona be confused to ni akwira ria kugwatia mukingo na guku kungenda ndwana githie na ndwana waigua ne marwarire ri ndindo kire wathi guthimo no no riu hana wa makabona life mundu uria hana ginya maguru waruta Kenya thaki ni uramwona uria ironda ciumireire ona ukona this person akini mugojwa kabisa riu ndaikarire ngeikara ndendia kindu tukaria ngeikara ngiuga ndiguthi guthimo tondu handu athimo thie thimo ngueri umake ni stress ri ngakabanjikana na mukingo wakwa uriguo no riu mundu okari mundu ahurira thimo ati anga ciathire na tukuonana nawe uguo gutari mubira ucio ngwatetio ni muiganu ndugu tondu ndikwenda kuongererwo ni ndikwenda ku top up kwani uko na ukiu wewe wachana na mimi ucio ngwatetio ngo ndugu kana kiria giaku leave me alone tondu ndina nginya depression stress cingihurite ndiramenya riu Nairobi ndathi kwambia maicako ndiramenya kana Nairobi ndirathi kana ni nako nona riu ni ndagiikara ngiri oguo na ngicemania na kairitu kamwe niko kanjirire atiriri handu hature na stress ri na nie ndageire mukingo na ngihota gwibanga ri it's better to thio thimo twathimwo nguonie kuria guthiagwo ura wa kuheo dawa na ndu riu wikwo counseling na giuka kinjariria kinjira si hata mimi niliambukizwa hivyo sasa ni nini nakupatia headache na kianyua riu kiria kiatuma aikare na mukingo ni kunyua ku sustain ni kuhota kumiriria ni kunyua mwana ucio ahindite muno na ndiwe kana gikoragwo okuo so na ngithimo ndathimwo ri twaninire mieri 3 muire tu kinjira nina mieri 3 mieri 3 ri wahota gukorwo indo ici ni nyingi cia kwatho ndari na indo nyingi ndakigurite cia nyumba nicingiahotire kunjikaria nginya mieri 3 ngithimo ngioneka ndire mukingo ndietikagia ukiamba kuona tatari guo twathire na ndagitari anjira ndire ndamwira ngira muire tu cio ri macini ciao ni thuku tugere thibitari na tukigera ngithimo ningi ndire kiuga pana twageririe muthenya ucio kundu thibitari 3 hospital na ni turariha tondu mathe hindi yo gutiekagwo guo turikuo tunalipa ngariha ngathimo ndire ngeikara ngiuga riu na riu ngucaria njira cia gucoka Nairobi niguo rahuriire muiretu ngethimo wari guku twathomaga nake twendanite muno twi cukuru ngimuria mukami uturaga ku nake riu akorirwo wahurira nita kunjetha nona ngai uria connectaga maundu agikorwo ahurira ati akinjira ndiraheirwo namba yaku ri ni fulani na riu hindi yo ri niguo akihurire thimu ahurira thimu muiretu ucio ngioya ngimuria mukami uikaraga kwa akinjira njikaraga kuna na kuna ngimuria atiriri ku no unyonere wira akinjira no nguonere na ngimwira atiri ni ono ngone wa nyumba ri ni ngwamba ukakuruta wa nyumba yo nginya riu ndikingire menye ni atia na ndoi muiretu ucio ndoi wira uria ndutaga akija ni guku mundu wokaga goka na gibandi woka wibangite mwana waku araikara ko so riu umenya gutire mami gutire my brother guikara na mwana wakwa so ndakorire mutumia ma my brother mwe nake uyu ningi wekite ati wanyinukitie gicagi ni undu wa mwana ucio niwe ndakorire riu Nairobi na no my brother ni agikuite mbere tondu monageirwo bare ria yari aramu agikorwo ni yakatia ni atinirio kou riria agikuyo moragagirwo ku ni undu wa migunda so mutumia akeikarage yika ndakiaririe nake ngimwira atiriri yes ni ndiguka guikara gwaku no nyende utigwo na mwana wakwa athie wira tubesa turia ndina tuo ri ngunengere mwana ingire cukuru mwana wakwa ingira cukuru ri na nie thie wira nie ndi gutumagira mbeca ndangimwira tondu riu hatire mami na ndri na my brother ungindeithia ri riu hatire undu ngingika nie ndakwihoya tu na ngimwira muico wa mweri mucara uria ndarihwo turirenganaga nuthu yo gathie na nuthu nie na nuthu na ngigiuka ndoka ri niguo ndamubanga bangire ngimutigira mwana na ndiathimetwo riu hindi yo ni ndaikara ningi ndithimetwo ndigo riria ndathimwo ngiuka ngeingira wira wa nyumba wa 3,000 ndaikara kou muiretu uria riu ri ni anjoya tugathi kanitha gwa Pastor JJ Sunday na Sunday yo ndoka Nairobi ni ndoka Nairobi na ndagetiga mwana kwa my brother kwa mutumia my brother na tukuo twakwa na ndakioya mirigo ndathie biuro Debiuro ni ndakeiyerirwo ni mwene wira na akikinjira na tungithie wira ha kihunguro ni cingi 3,000 rungira mutumia my brother ndine munega 3 ngatigwo na itha uria ndatigwo we ni cia kumuriha 3 itho no ake muhe no aramuhe irio
so riu kuma hau ri ndikuria guo ni ndakirutire wira na ngakiumaga ngathie kanitha na ni ndaheagwo 500 o wiki Sunday cia guthie kanitha no ni ciakirengagwo riu ndatigagwo na ciringi 1000 mweri 500 kirio nginya guthi kanitha moko matheri na kuma riu haha kihunguro nginya Kahawa West kwa JJ ri watigagwo na ngiri ndatigagwo na waheana ithatu ndaheana ithatu ndatigagwo na ngiri hindi yo ngiri iyo ri niyo mwana ararihirwo thukuru mweri tondu riu iria ni ciake ndamune so riu ningi kuu ngiona gutiri na ngira Ngai atiri mwathani ni ngwenda uhe kawira kena mbeca nyingaingi na kuu ngiyumiriria kuu nikuo ni ndamenyeire honokio kwa Pastor JJ nikuo ndamenyeire honokio tura salute Bishop JJ ani njui ni arerorera to ni anumagirira muno ni kirathimo kinene muno nyumba yo ni kirathimo muthuri ucio ni andeithirie yani uguo aragia ri na nie ngimenya honokerio o hau na ndigwake niguo ndambereirie kuihurwo ni roho mutheru amen there was a time onake ndangĩririkana no ni ndathie kanitha ngaigua spirit iria cia guthioma ni ciukire roho mutheru ni anjira maundu maingi muno na ngiuma kuu ri reke njuge ndaumire ndi strong tondu ni twanyitanite na gakurubu ka youths mandumagira makanjira ni kwihingagwo na ni tondu riu ndirenda honokio wa serious nyone Ngai uyu andu matindaga makiuga ahana atia ndafastaga na ndirio kwene wira kera mwathani theria na ndakiritie muiritu ucio mundu ahoyaga ati agakinjira ku fasti kuhoraga kina kuhora kina riu ndatigagwo ngi fasti na ri kwene ngi fasti ndi ku kihunguro ngiuma ngiona hinya wa fasting Ngai gituma mutumia ungi ndahuragira nguo guku Zimmerman riu hindi ndari thukuru ri hei barua ndaheangagwo 1 2 3 ni tubira tuingi ni gwirira ni gacuru ndarutaga tuingi uguo ndetagirwo ni andu ni ndathia kuhurira nginya andu nguo makandiha mutumia mwe ndahuragira nguo wega ndiri o cukuru na tuikarite ta miaka 5 Ngai agika connection akihurira thimu akiririkana kwi muiretu hihi ndareke ngucaririe kumbe nda kundwara siku sister yake ahikitio ni muthungu akinjuria Angela tondu makinjuia Angela ni ukwenda wira ngimuria ku akinjuria atiri sister yakwa ni ahikirio ni muthungu we no uhote kuruta wira wa meidi ngimwira haya niguo akinjitire tugikiaria na ngigitwarwo gwa sister yake no riu ri indi yo ndirio kanini riu hindi yo nginya ndauma Mombatha ri mwiri ni urahua huire tondu ndiranyua njohi riu ndina meciria ma mundu mugima na haria ni nyonete riu Ngai riu ni ndiraigua wega thauti cia Ngai watua guka bara ni ngumenya watua guka kindu kiega ni ngukenio ni mwene nyumba ni ngumenya juu na ongereshwa voice iria riatigire guka it continued nginya riu githiete oguo so kuma hau ri ndathire kwa muthungu ngiandikwo wira na riu ndaumagara ngata ngathi kanitha kwa JJ ndiatigire niguo ndaumagara ngata ngathi wa Pastor JJ mutumia ucio akanjuria atiriri kanitha ciko guku nyingi mbona uregaga guthii no ndaigua kiugo kiuma kuria no kuo kiugo kiu kuria ndohoreirwo no kuo kiugo kiria ta acha ndirenda ku focus na ni ndagithire ngithoma ku ngithoma nginya Ngai ni okiria kindathima na muthuri na to kurathimwo tu ha muthuri naho ni kabara nyumireirie tondu ndokire riu ndaima kuria kwa meidi rangatari muthungu ucio ni athire na akindigira 30 akihe ndarutaga wira wega na kiyo na ndimuhonoku nionaga ndimuhonoku ndio ni ngarurirwo is not the person that uria wari haria thutha ti mundu uria muroi ni mundu ungi mugaruri arakwira maundu marohoka makokarigwo kamarekirirwo no mai niguo it's another new person so ngiuma ngithi kwambia kawira gakwa na kugetigia mwana wakwa tukambia ukombora kanyumba nake ka 2005 at that time tugisturagwo muno tondu ndiika ndire na mundu ingi share issues ndire na mundu ingi share nake uhoro wa mathina mari uragerera ma 1 2 3 na no urenda guikara urumitie Ngai kuma hau ri ngeikara ngiona ndiragia ningi muthuri eke ndeceke ndire mwito kauma na thome ndire wito kaima na thome umenye riu ri ndirahota nginya guthie riu kanitha ningi Sunday tondu riu ri ni ndoka guku na nyumba ni renda kurihwo kibarua nikio ndirathie kia o muthenya mbeca ni iragire kuigana twina mwana twina kanyumba gutire mundu wa kuririra githuri-ini ndakirite ngoria Ngai atiri ko tangihe tu mutumia umwe no ngoro ti kindu
ndiramwitia nyonaga tu handu ha gucia icio cia ati gwakwa kurathio na nona ngarira ngoria Ngai wandigire the niki ndiika riu ningi ndagutungata ndakwenda ui wareka ngerere maya kigerera ruo ni ndirona muthuri oi moka ri urona guka magethiira matiri na taimu nawe mundu kwasa igwe wina mwana wa kahi kwasa ura textwo ni mundu wa kuria ati riu kana mtoi ni boy ama ni girl aigua ni boy thimu cut out yakwenda riu nani ngiuga mwathani ndiragutiga ni ngumireria ruo ona agikoni ndomereirie ndi kuria kwa saitani no guku ngiuga riu uke kana ndugoke tondu ni njui wi mwihokeku na ndutigaga mundu I want to see yes ngioya ngiri imwe ngithie ni mwihitwa ndahitanira na Ngai ngitiga kwa JJ iyo yari riu muico wakwa wa guthie kuo ngiruta haria mbere matiamenyire no ni ndarutire rita mwihitwa ati ucio ni thire twekiranira na Ngai ni akahe muthuri na ngiuma hau ngithia ndika principal ngiuga mundu kindu kia mbere urio kanyenda tuthii tugathimwo mukingo wa keri tuthie gwitu wa gatatu kuhikia ongoro ni akenda tuonane kimwiriri ni tukonanira gwake akuhikitie no tine na guku barabara riu andu ni magiukaga ndamera principal icio mundu agathie ngamenya we tiwe twakirikanire nawe na Ngai we ondokea ungiagoka ningi ni mwega biu ni ndaigua ni ndamwenda no riu ri principal ici ndamwira ni arega nathani akanjira ti ucio achana naye aondoke githinika ukire muthenya umwe ndagithire kururia ndawa cia nyenje niho ndamenyire kururiria ni wendete ndawa cia nyenje ta akire cio ndauma kwa muthungu akire cio ndokire kwa mindi na ya kunguni na panya nyendetie muno ndirakwenda so riu ndauma hau ngigwa muthenya umwe kurite mbura itahana mbura thenya cio tuko niguo ndauma Naivasha kururia kuo ithondu ukiroririe go kwandu ni makumenyire marigire kugura tuga kenje rutie nguthi na thoko muthenya mwe thoko kerekethi akenyino ke hwaini mbura yurite maria maihurite nyenje ciakwa ngitindiruka tondu nginya muthenya ucio ndiendirie ciothe nyitete nyenje onaga katoni ri chu maria-ini ndacirogota o ngiriraga ui mathani gutire mundu ngindorama baba mwathani nguturira thina uyu na ruo hindi yo maibura thari me kataro marauma kataro ciao makagerera thome wa kuria ndi barabara-ini makahamba ngari mathika makesi kuria nyama na makauga ndikerwo kana marokire ndikamahe thina uria ndi naguo no igua ndatigitwo ndiika thi ndire mundu nginyumiriria ndire mundu ngindora ndire mundu wi thina wakwa tiga Ngai ukiguithia ndawa cia nyenje thi riu ndaciguithia thiri ndacirogotire na ngiriraga no ngiinuka mwathani ni anjiririe atiriri ihinda ni riakinya ni ngukuhe muthuri tondu ndamba guikara ta miaka iri uguo nja nitari muthuri ningi ndateseka na riria anjiririe uguo ri ni ndambire ngiikara hani ndaikara ri ngiamba ngikinya ningi muico ngithie ngiuga riu ri tondu inogirio ni maica ri riu nguthie mosari guikaraga kuo nginya riria muthuri ngona muthuri riu niguo riu ngagiuka ni tondu andu aria me muoyo ni manogirie ni nduikire depressed andu matiramenya na ndiraikara ngarira ndiika ngauga mbu ndiika nyumba andu matiramenya na Ngai anjira ni ekuhe muthuri ri ni ndambire guikara ringi ta kahinda kamwe ringi ona ihi ndarahe riu nie ndigweterera ringi ngithie ngiuria mwira mosari ngiaga ngirona ni uthomeire postmortem ndurehe marua maku ni thomeire kundu depression iria ningi kinyita hau ngikiinuka ngiambia kuriraga tu ngariraga so ndaikara ngata wiki imwe muthani anjirire ni ngukuhe muthuri na ni naihenya na niguo ndacemanirie na my husband na tugibanga uhoro wa maundu ma kuhikania tuguthia atia tugithii gwi pastor wao maundu maingi kuma hau ngihika ndirenda to cut the story short nigetha tuhote guthie no ni wega tondu ingi ni irakumiriria niguo tukiuma hau toima hau ri niguo ndambiririe riu gukorwo ndina muthuri wakwa ni ndagia mucii ni ndambia guthiaga gukurumirira riu uhoro wa kanitha muno tondu na muthuri ndagikorire ni muhonoku ni oyi njira mostly njira cia Ngai tondu riu twathi gwi pastor wao ni tuonereirio njira wega na ngiambiriria gukoragwo riu ni ndagia ciana ni ndambiriria kuma kou ngathie kanitha-ini nganyitirira hunjia uguo makona ndina kiheo angi makahe Bible study ngahunjia aya tuikarangite some years
tumĩaka inio ũguo rĩu nĩ story tũrakate short tukinye haha ndarehwo Marine Kingdom nĩgetha tondũ nĩyo important na nĩyo gũtũmĩte njũke nĩgetha andũ mamenye twekire atĩa kuma hau nĩ ndagĩa mũthuri nĩ nderwo hingũrĩrwo kanitha mwathani akĩnjĩra not the right time ya gũkorwo ngĩhingũrĩrwo kĩgongona mwathani akĩnjĩra not the right time niĩ rĩu ngĩtiga gũthiĩ kanitha ũrĩa ngĩamba gũikara nyũmba tondũ mũgambo ũrĩa nĩ ndaigua ũrĩa wanjaragĩrio kĩnjĩra ti time yaku ya kũhingũrĩrwo kanitha ndĩrenda wĩke ũũ no warĩkia gwĩka ũũ no ũgũnengere kanitha rĩu nĩguo rĩu aya ihinda nĩ rĩagĩkinyire muthenya ũmwe nĩ ndambĩrĩirie gũkoragwo ndĩ na mũsukumo wa gũthiaga kũhunjia mathoko-inĩ ngahunjia no nĩguo nĩ njĩrĩtwo hĩndĩ ĩyo nĩ anointĩtwo na ngaheo kĩgongona ngarega tondũ rĩu nĩ marona nĩ ndahota gũbundithia wega no maũndũ ũguo nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno ma kĩroho tondũ ta rĩu Paũlũ athomithirio nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ wamũthomithirie na ndabatarithia andũ aingĩ no Ngai nĩ amũbundithirie rĩu Ngai nĩ abundithirie nona maũndũ macio maingĩ na ngĩkĩmenya rĩu kuma hau nĩ ndokire mũthenya ũmwe ndĩ nyũmba nĩguo Ngai anjĩrire atĩ wĩna speaker wĩna indo tondũ mũthuri wakwa nĩ akomborithagia speaker ciake nĩ agũrĩte cia gũkomborithia ti cia kũhunjia nĩ cia gũkomborithia tondũ akĩrĩ na car wash na agĩkorwo eka atĩa rĩu mwathani akĩnjĩra mũthenya ũmwe ruta speaker icio cia kunja thiĩ ũhunjie handũ hana hatuye rĩu nĩho kĩgongona na ngĩra mũthuri atĩrĩ nĩ ndaigua ndute speaker tondũ nĩ ndoririe Ngai atĩrĩ niĩ na ciana ciakwa tũrĩthiaga kanitha kũ mwathani akĩnjĩra hau ũrĩ ruta speaker ambĩrĩria kũheana kiugo hau igagate kamwe igatwĩrĩ ũguo ngĩruta mũthuri akĩnjĩra no menye tũtirathiĩ nawe tũtirathiĩ gũconoka harĩa nawe niĩ ndakũrutĩra mũthuri wakwa ndangararagia tondũ nĩonaga he maũndũ ndĩramwĩra tugatwarana nake na Ngai nona tondũ nĩ aiguaga ndamwĩra Ngai igatwĩke ũũ tweka tukona kabisa nĩ umithio wa kĩu twerwo nona so rĩu ndaruta ngĩambĩrĩria kũhunjagia hau nja o Sunday gĩtuĩka routine tondũ rĩu ngĩambĩrĩria gũthiĩ gũthambagia ciana ciakwa tũgaikara nacio hau nja tũkahunjia speaker ĩmwe tũkaiga bara ĩrĩa ĩngĩ tũkaiga buroti-inĩ rĩu umenya speaker nĩ igĩrĩ ĩmwe ĩ bara nĩ taũni-inĩ andũ nĩ maraigua ngaheana ũhoro mũthari akaheana ũhoro thĩinĩ wakwa andũ makahonoka andũ makaigua biũ nĩ magucio makarũgama kũu mathikĩrĩirie mĩena ngiuga atĩrĩ nĩ wega tũrehage tũgũre itĩ he kanda imwe cia car wash mandĩkĩtwo nĩ my husband makĩnjĩra atĩrĩrĩ pastor na tondũ nĩ ũrahunjia gakiugo gĩkĩ gĩaku nĩ tũkonokagia na nĩ ũtuonagia nĩ ma ũhonokio ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ ndarugaga cai rũcinĩ tene ona ngoro nĩ makĩandĩkĩtwo nĩ my husband no nĩ gũkĩra ndware ngathiĩ ngamagũrĩra mĩgate na cai angĩ twagĩikaraga nao nyũmba ĩyo nini tondũ ngaririkana nĩ ngereire mathĩna nĩ kwarĩ nerĩ andigwa na no nĩ arũme no nĩ ngona atĩ moka Nairobi matirĩ stable rĩu nĩ ndamoete tũgaikara nao so nĩ ndarĩ na mũrigo wa gũkĩra tene kũmarugĩra cai kũmaharĩrĩria kira kĩndũ nĩgetha mathi car wash rĩmwe mokĩra mathi car wash ngathi ngamatwarĩra hau nĩguo manjĩrire tũrenda kũgũra itĩ makĩngũrĩra itĩ 10 tũkĩambĩrĩria kũiga hau o magoka niĩ ngoka ciana ciakwa igoka mũthuri wakwa akĩgĩa na hinya wa kũhota kũrũgama onokorwo nĩ ũka karũgama ũguo kĩnjaro ndarĩndwo nĩ niĩ twĩ nake no rĩu nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa nĩarona nĩ egũconoka hena mathenya hena kũringana na level yake so rĩu kuma hau Ngai mwathani rĩu nĩ ndacemanirie na mũtumia ũrĩa kuo gũkũ Kenya na ena kanitha yake nene mũno nĩguo njĩrire atĩrĩ nĩwe njiguaga ũkĩhunjia hana rĩu marĩ na mũtumia mũrata wakwa kumbe okĩte gũthondeka biacara ya mũtumia ũcio nĩguo twacemanirie nake akĩmwĩra nĩ ũyũ aca haya kĩrũ ũyũ ũrĩa etagwo Apostle Regina nĩwe ũhunjagia harĩa akiuga nĩwe kuona kiugo kĩega mũno guo harĩa nona na rĩu tũkĩ exchange number akĩnjĩra mũthenya ũmwe reke ngũ invite gwakwa hihi no tũteithanie ũhoro-inĩ wa ministry nĩ ndathire gwake na thathiĩ kwa mũtungatĩri ũcio nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũkoragwo na group ya mapasta handũ mũngĩnyitanĩrĩra kana we ministry yaku ũrenda kũmĩraizia atĩa ngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩ ministry-inĩ ndiũĩ maũndũ maingĩ no ũrĩa ũkũnjĩra nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna kanitha nene na akĩnjũria ndũngĩenda kũhana ta ng'ania ya nene ya Nairobi ngĩmwĩra niĩ ona nĩ njĩriragĩria na no nyende ministry yaku ĩkinye hau nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ ndũgakĩmake he handũ ngũgũtwara harĩa tũko fellowship na fellowship itũ nĩ tũthiaga kerĩ kana Friday nona ngĩkĩmwĩra nĩ sawa rĩu akĩni invite gwake ngĩthiĩ tũkĩrĩa irio rĩu tũkĩorganize maũndũ macio mũthenya ũmwe akĩnjĩra tũtũngane
riu tutungane nigetha tuthie tauni twatungana tugithie ni ndatwarwo kuria gwi fellowship na ndatwarwo fellowship ni ndathire na tukiingira horo nene muno i Nairobi no ndionire kuria kundu ati kwina mapasta ni ndakorire ngari cipakitwo ni kundu kwina security na ndungiingira utari na mundu kwanza ndirari uguo tondu he andu manjiraga atiriri ati mutungatiri tutware no igua acio na mundu ndakananjire uguo ndimutware tondu kuu ni ndaumire so riu ri magirwo riu tugithie ni kundu kwina magari manene agikora mapasta mabakite na mabishop so ndungiigua guya tondu ni onoria ni bishop ya Ngai nona no riria ndaingirire ri urakora ni mirango eno ya matintiire hingura tugigeikara thi nie gutire mundu ndonire mutumia ucio akiuria kirwo priest ndanoka na tondu erwo priest ndanoka itokuinuka tugukiinuka tukiheo muthenya ungi muthenya ucio ungi twaheirwo tugithie twathie muthenya ucio ri niguo twakorire ki andu maikarite kwi maraingira riu o mundu araingira kithia ke na department tofauti kwina ini maroka kwina andu angi maroka ni ahunjia kuri mabiacara maroka no andu we kuringana na haria utwarirwo he priest muno ri gukuorganize na the worship awingireri hau ni hogo uguthie tugithie tukiingira haya akithia akimuheherera ngigwe mahehanirira mari ona kuu thiini no matiramenya atiri Ngai ni ahete matu makoigua rotha ta riu ndi nyumba mundu akinjuka ni njiguaga matu-ini uria Ngai ucio ni ng'ania na igona nona ni njiguaga wega biu ngeigua ria morania kuria tondu ni kuhinge tondu hau ndungeigua ni ndamenyire hau ndungeigua wi hau ngeigua ro atiriri ni umurorire ena ngoro nyumu haya oni umutariria maundu mothe akiuga ngirigwa ati ni maundu mothe mariku na tugegitwo ni fellowship nona ngitwo riu guthire fellowship wiu haha ri ni ndathie cut set story short no riria mwiroreri mamba mamithikiriria ri marienda tumicokere ika wega ni tuguka ngitwo ngiingira ngirwo witagwo ati apostle fulani umete kuna akinjira tamba woya guoko na iguru ngirugamia guoko uguo athomaga njata yaku akinjira njata yaku ni ya guthie the ciana nja no wagerirwo guko ngithie muno na wina utonga munene muno nona akinjira destiny yaku ni nene na riu ri guko gutire kindu kiremaga no wende kugia na ministry nene ngiuga akinjuira atiriri riu ri maundu guko ni raithi guko gutire kindu kiremaga bora ni oi kuiga thiri ngimwira ni njui kuiga thiri riu hindi okuria gutiri undu ngirega uingiririo ni uingirire no riu ri he undu wa makiria ni kunjira atiriri ati nguheo thakare nginya muthuri wakwa ndarona uria turikaraga na muthuri wakwa ndi ministry-ini tondu ministry ni kuneneha ye ngirete hau riu no mehe maundu ndachanganyikirwo tondu ona nduri na ugi ucio wa kumenya kundu kuu uthire no ni ndaiguire thamiri yakwa ni yarega na akinjira atiriri sasa ndio ufaulu akinjira hapa kuna mambo ukikuja kuna pesa tutakupea na kiamba kindara akinjira mbeca ici mundu ndathia cihuthirite o rimwe no nginya mbeca ici wambie gucihuthira kahora akinjuria kanitha waku wiha ngimwira akinjira riu ri he maundu ngukwira wike na maundu macio ri kanitha waku niguo uko we kanitha uria munene muno ruiru gutiri kanitha ukoneka tocio within 2 years kanitha ucio gukorwo ngari iria cirarugama kuu na andu lazima watu wakuheshimu ikiuga ni ne sawa niona ndigikiriire oguo ni getha tondu ni mati ni undu wa kawaida ithe ndukiona ngari ciarite makanitha-ini maria manene ni thina we kuona ni gwakwa cingiara ona endu tondu ndithikire na uru na gutiri undu ndireciria ngigo oi na kiigua ndakenio ni uhoro ucio akinjira sasa enda utafute kitambaa nyeupe kitambaa kia white pio ici wonaga hunjia manyitireire ngithie ngigura riu ri aya na mugeka na akinjitia misuma itukanite red yellow blue misuma haya ndetio ni ndatuindo indo thatu ngitio carpet mugekagirwo thie thime na ngiambagirwo atiriri hau nja thomagira ndigacoe guthomera nja Ngai arenda nyambe ni mwakire kigongona tondu Ngai ndangioka guikaraga hau nja Ngai wa gwika maundu manene ucio ndegũikarako hau nja niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩoya tũrumu twĩrĩ yabage ngĩoya akanyũmba karĩ kanini mũno ona ndoya akanyũmba karĩ kanini mũno rĩ sindio nilienda haya kuoya akanyũmba kau rĩ nĩko nderitwo rĩu thiĩ ngĩrwo we ndũgatinde ũkĩmakathiĩ woe handũ
indo nĩ ũkũheo nĩ tũgũgwĩtĩria na ndũgũtinda ũkĩmaka mbeca nĩ tũgũkũhe andũ nĩ megũka nona na rĩu ngĩkiuga nĩ sawa ngĩtio mũgeka ngĩrwo ũthiĩ ũthime kĩgongona gĩaku kĩigana atĩa ũgũre mũgeka wĩigana ũguo ũrehe na mũgeka ũcio ndũkamba ngĩini gĩtambaya kĩu ndũkamba ngĩini mĩcuma ndũkamba ngĩini wenderio ũrĩa wenderio nĩ ũguo ũgũre werwo ũrĩa mbere ĩraima 5,000 nĩ ũguo okay gĩtambaya nĩ igana ke ũtirĩ kũmbangĩini ona werwo gataurũ kau nĩ 200 gũra tondũ wa mbangĩini andũ marĩũkaga kũmbangĩini ndokani wamwĩra roho mũtheru aigire andũ mena 70 marũgame haha mbere andũ acio nĩ mekũmbangĩini mũndũ akuga pana 70 ndingĩruta aya uguo nĩkĩo andũ maumaga merĩtwo igana gũtirĩ kũmbangĩini ngũmagara kĩmbangĩini kũ wĩra mũthiru rĩu rĩ ngĩthiĩ kĩrimũ rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ngĩthiĩ tondũ ndiũĩ ndirĩ na ũge wa kũrĩa rĩ nĩ ndainũka na ndathiĩ ndagũrire gĩtambaya kĩhana gĩkĩ gĩaku kahũthũ karĩa ga kotoni ona gĩkĩ ũthimaga kĩa mita tondũ ndakĩrĩtwo ndehe gĩtambaya anjĩrĩte thiĩ ũgũre gĩtambaya mita 1 tongoro rĩu rĩ okay anjĩrĩte we thiĩ ũgũre gĩtambaya kĩa white na ndanjĩrĩte nĩ mita rĩu rĩ niĩ ngĩona gĩtambaya cia white kũrĩa igũragwo rĩ nĩ Gĩthũrai 45 gĩtinĩrio kĩa mita 1 ngĩona nĩ kĩaneneha gĩtingĩtuĩka ngacibũ tondũ anjĩrĩte gĩtambaya kĩigana ngacibũ kĩa white ngĩkĩoya ngĩnyita mwana wakwa ngĩmwĩra ta nĩ tũnyite tũgĩtarũrania na kanyũi na gataga ũtarũrania na kanyũi na gataga atĩrĩ kumbe tikuo kwĩkwendaga rĩu mũthenya ũrĩa ndathiĩ kũu kwĩ Friday ũkĩrehe thĩna nona tondũ ndathiĩ na indo icio anjũririe atĩrĩrĩ mtumishi ariu ahĩtũkaga tũgeithia bali ya watumishi tangatangĩte ũguo na thuti hana mwarabu tuti piwa ngone cia white na sati ya black thiĩte gũthiĩ ngĩingĩra mũtumia ũcio akĩũrio kana nĩ tũragũrire indo akiuga indo ciothe ciĩrĩ ndĩ mũgeka wĩ tayarĩ kĩrĩa gĩ tayarĩ haya he bahasa ya white bado manjĩtĩtie bahasa ya white bahasa ya white pio hetarĩ kĩndũ white pio nĩ yarĩ kĩndũ eni nĩkĩ kĩmekĩra thĩinĩ nĩ yarĩ kĩndũ nĩ ndarĩtwo njikia kĩndũ kĩndũ kĩnini ũkĩria kũhota kuona yani tũbeca tũnini tũrĩa nĩ twa connect nĩgetha yani rĩtwa rĩaku rĩrũme wega kũrĩa so na ngĩgĩikia ngĩgĩkĩra tũbeca tũnini na rĩu rĩrĩa ndathire rĩ ngĩruta gĩtambaya kĩnjũri indo ciĩko ici haya ndamũnengera gĩtambaya nĩguo njĩrire atĩrĩrĩ nini kitambaya inakaa hivi ngĩmwatulika nilikata mulikata na nani kai ngĩmaka ngĩmwĩra mtoto wangu sasa unaona ile madhara umejiletea sasa sasa utapoteza mtoto utafanya nini kĩinaina hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire gũkũ nĩ kwa ngoma ngĩũria na ngoro atĩrĩ Ngai atarekagĩra mũndũ Ngai no we mwana waku atĩ tondũ wagũra gĩtambaya kĩũru ngĩkira ngĩmaka ngoro ĩkĩhũra ngĩigua ta mũtumia ũcio agĩũka ihenya akimwira Juni mara ya kwanza tumpe chance ajui acha tumpatie chance nyingine mtu aya akirwo toka na yeye mukatafute kitamba na wewe ni wagĩrĩirwo uko kithingata maundu ta maya nĩgetha warehe mũndũ tondũ wagĩrĩirwo kũrehe mũndũ mweretheire 1 2 3 tigoka kũhĩtia haha na akĩgarũrũka akĩhana nyoka mũndũ ũcio tondũ nĩguo namenyire andũ nĩ magarũrũkagwo kwa ngoma na ngĩra kumbe andũ maheragwo nĩ masharti mahĩtia akĩjua no menye unaharibu masharti wewe utakuwa unarudiwa mambo haraka ati saa yote ukirudiwa ni wero rimwe ni iganu ukiambiwa moja inatosha ngiwa Ngai gũkũ nĩguo andũ magarũrũkagwo maingĩra kwa ngoma ũkaigua atĩ nĩ marahĩtirie masharti na rĩngĩ kĩndũ kĩu ndũrerĩtwo atakĩnjĩrĩte ndikanatinie gĩtambaya na mwana rĩu ingĩakĩmenyeire ndũngĩamenyire na ingĩamenyeire kũ nĩ kwa ngoma nĩ maũndũ ũngĩamenyire tukiuma na mũtumia ũcio tũgĩthiĩ tũgĩetha tũgĩkora handũ harendio nabi matuka maya manene rĩu tũgĩtia kĩnabi ũguo gĩkũnje akĩũria nĩ mbeca cigana nĩ igana ngĩneana ndagũrire 150 ngĩneo kanabi kau ngĩũka nako rĩu ndoka nako rĩ nĩguo anjĩrire masharti akĩnjĩra unaona hii mũgeka ũyũ wa ũtwara kanitha ũmenye thaa ici kuma thaa ici nginya mĩaka 2 ũgũkorwo wĩna andũ makiri kanitha andũ nĩ megũka masharti nĩ maya nona rĩu hĩndĩ ĩyo thikĩrĩirie njĩrwo akĩnjĩra masharti nĩ maya ndarĩkia kũrutĩra igongona haya no rĩu rĩ nĩgetha thiĩ nĩ he handũ ndariganĩrwo mũthikĩrĩria nĩgetha thiĩ rĩu kũrĩa gũtwara mĩgeka rĩ nĩ ndaheirwo thabuni
wa mukaga thabuni kairo ga very smelly karia nguthi gwe prepare nako na kuhinga thiko ithatu thiko ithatu kire maneno ndio takunyua na ntekoria na withambe na thabuni ucio na heto maundu tungi ngwika twa gugithamba na thabuni ucio haha mutwe iguru thathita cio tuko komandagi uguo ni bafu ria muthe ndaramenya tondu nake ni akinjitikitie maundu ma Ngai na ni akionaga turagitwarana wega no ndaimenya maundu ta macio hii ngigithamba ngikihinga thiko ithatu ngikiheo mashariti thiko ici ithatu ndukuonana na mundurume either ni muthuri waku no nginya umenye ugerio rio kugeria ona iko ni mururu ta filifili mutikona ni kuhuthira thabuni umwona na ni athira so muthuri wakwa ni mwega na ningenagira Ngai ni kuhe muthuri ucio ya tondu ndagitikirire riu na kuma hau ri twikuria ri niguo ni ndari ni ambiriria kinjira riu ndagutariria maundu maya within 2 years kanitha yaku ni gukorwo ijihuru no umenye ni uri ukaga tukarora progress tondu he maundu uri ukaga gwika ngimuria mariku akinjira he andu maribataraga kuoya thiini wa kanitha nona ndareherwa andu 300 ni nguruta andu ta 30 ame uko makuite yeah ngirwo guku ri o mundu ni ari mission ciake ngirwo nona ta pastor fulani ucio ni wa gukoma na ki ni andu aya makoma na maid kuna wengine wanarara na maid ndio wapate hiyo utajiri nigetha hinya wongererekage basi gwika ciama na moriru ngirwo riu nona gitambaya giki akindariria kijira gitambaya giki ni turekira hinya ungihutia mundu wina cancer ni yahona gitambaya giki ungiigirira haha iguru wa gite giaku kiri uraikarira mundu aikarire murwaru thina ni wa muthira nona waini yoguo gitambaya giki nikiririsaga demon kuri andu aria makarugaruga mari gwicirigio no roho mutheru no ni mekurugaruga tondu anjiria ndamuriria atiriri itaku inafanya miujiza ndio ngirete uguo ndoria ndika innocent akija watu atakuwa na jitapikia wakijikonjorea huko kirigo ayo ori kuriga nginya mucokerie ndiracokerio no kwa Ngai na ndiragia nganja no ri riu ari andu hota kuma uingiria ni uingiri anjirie watu jikonjorea na wajitapikie watu ukirusha tu hivi inatosha riu ri ngikimuria riu ndirikagio ogu akinjira he indo ngukuhe Saturday utuku uthi uririsi madaimono kanitha we ni wokurara ku wei kana misumeyo ni ukonio nginya uria he maundu mundu onagio uria kumicora nona kwi yake gongona na kwi ya gwacirika kwi nguo gukorwo wikirite ya wira ucio uguthiururuka ku guothe wiyika yakinya thaa 9 wa Saturday uinuke kana thaa 11 no tondu misumeria he undu kumika ukimirogotaga ugithikaga andu acio ku kanitha tondu misumeria ni andu aria maroka angi matikahota kuma tondu ni wa mathika ku kondo kuria na menya ni nagitwo kuria ni mamidi nona mugeka ngirwo mugeka ucio ndikanareke muthuri wakwa kana mwana wakwa mathie makarugame kuringana riu na nie department iria ndaigitwo muthuri wakwa ndakana rugame hau tondu aria angi makinyuo thakame aria angi magikuwa destiny ciao ciana ciakwa ni ire kuagirwo ho nona riu no nginya ngorwo ndikiafu ngerwo kadaini agatamba kari ithe Saturday dikirie madaimono na andu ni mokire kindu kia mbere we mutogu we ndikuria ndiagereirwo ni guthia kanitha tene tondu ndingithie tene tondu ni ndutete ndirisete madimoni maria nigetha matigacoke gwakwa no riu ni kuri andu we ukaga worship ithirite na andu goka kuoerera urengete worship na ihenya cia andu no andu kwenda horo wacio tondu ni mutiri andu amwe nao mutiri aria mutiri tondu sothere ni ugatho sothere njira kana ni mainaga na andu acio makiinithanagia nao praise and worship ono ke kuoya maiki ugu arenge ambiririe worship yake iria we kuigua ni arenda iria tangimu affect tondu no urameina no ici cianyu mutinanagira nao ati muhoyanire namo nao ona tugirwo gukinya ni rate kanitha ona mugirwo riu Saturday ndoka ni ndaririci mademon na tondu ndaririci mademon ri kiria andu acio moka muthe makarogota daimono kwi masturbation ndaikia kwi prostitution ndaikia kwi divorce ndaikia ona kwi lesbianism ndaikia maroho ma thina maroho ma mirimo mothe ndararangikio tuko ku kanitha-ini andu aya nigetha ndoya gitamba yari daimono iria ndekereirie ri
kwina angels of darkness yaria ndekereirie mandiru maroho macio moru ri makamanifest to ne ndura matureka namo ngai gatabe uraga hallelujah kaiguini ogu andu kaigua amena andu magwete ange mathiete ite-ine aca kamarehe na nĩ tũgũkorwo tũbangĩte na ashas makamarehe mũgeka-inĩ ũrĩa destiny gathiĩra hau kana njata ya mũndũ ĩgathiĩra handũ harĩ hau na niĩ kũrĩa no ndĩragĩa maxi kũrĩa no maranyongerera andũ mweri he andũ arĩa maroya na kwĩ andũ arĩa marandehera tondũ after 3 months nĩ ũrareherwo andũ ta 200 nĩ ũraigua kanitha rahingũrwo kanina mĩeri 8 na andũ 600 ũguo andũ nĩ mokire andũ akĩrĩ marakĩrehwo sio atu analetwa no niĩ ndiakorirwo ndeka ũguo ndokorwo rĩu hau nĩho tũrĩ nĩ ndagĩthira kũrĩa na ngĩrwo maũndũ macio mareka rĩrĩa tũrĩ ona time mwĩroreri nĩ njũĩ no ũkũnjĩta rĩngĩ na nĩ ngũkũhe ũhoro wega rĩu tũingĩre party ĩyo wega rĩu ũrĩa gũgĩthiaga rĩrĩa ndanengerirwo indo icio ngahũthĩre rĩ ngĩcikua ndainamĩrĩra mũgeka-inĩ ũrĩa tondũ nĩgetha ndĩũtware kanitha ndagĩrĩirwo kũũturĩria ndu hoere rĩ ndakoma ngerota ngeyona ndĩ njaga ndĩkũrĩa iria-inĩ ndĩraina dance na mamĩindi kũrĩa haya nyinĩte ndaciĩ karigwa na nĩguo ndĩna breakthrough nginya ngĩhoya ndĩna breakthrough nene biũ nginya ngaigua ta ndĩrahutia Ngai no ngĩcoka gũkoma ndĩ njaga nĩ kũina ndĩraina dance na macaitani maya nyinĩte ndaciĩ ngĩkira ngiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ njĩrirwo andũ nĩ marĩkuaga kanitha rĩu rĩ gĩkĩ nĩkĩ ngĩũka into mind ngiuga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩ ndĩraingĩrĩire aiko Ngai nĩ ahonokirie kuma Mombathari haha no ho atangĩhonokia nĩguo kaita ngĩregana no horo ndaratua kuga ndegane rĩ igua roho ngĩranjĩra nĩ gũkua gũkua ũmenya ithuĩ tũtithakaga tũgũkũraga ninwo thire gũkũ ona gĩkĩ ngaigua guoya ngĩoya indo iria na mũgeka ndĩna maĩ mangĩ mahe rĩu ũmenye ona story ya kũrĩa ndina kwerethera nĩ ũndũ wa time ya kũrĩa ũguo rĩu twarĩ ũrĩa ndekirwo no ũrĩa ndagĩtwarirwo karia-inĩ kau kao ga swimming pool nĩgetha mahutio ũguo rĩu makĩnjĩka incantation ciao tondũ nĩ watwarirwo karia-inĩ ka swimming pool ta ga swimming pool gakandĩrwo na haha rũgongo ni handũ hena green ũguo na kwarĩ mathaa ma hwainĩ na maguta marĩa ma olive oil makiuma kũrĩa makĩmũtũkũ kĩa green na ngĩhutio na mongĩgwa yani icio nĩ indo itanatarĩria no tuona time nĩ ngũka hatirĩ na thĩna tũtarĩrio kahora tondũ nĩ process irabatara ta ithaa rĩmwe kana merĩ ona rĩu rĩ kuma harĩa ngĩkinya nyũmba ndaikara nyũmba rĩ ndanina wiki ngĩcioya ngĩciga thito rĩu nĩ kũgiana na mbatu ĩrĩa nene ĩine mind nĩ kũingĩra gwa caitani kana nĩ gũtiga ngaririkana ngari iria ndĩrereirwo andũ arĩa ndĩrereirwo ministry nene ndũ ũkona rĩu mbatu ĩrĩa ĩho nĩ gũthiĩ kana ndigũthiĩ nĩ gũthiĩ kana ndigũrega nĩ gũthiĩ kana nĩ gũkua nĩwona mbatu nene yarĩ in my mind ndacio ndaciga store reke ngwĩre kĩrĩa mekire makĩhũrĩra thimũ ngĩambi kũrenga mũthee nĩ abutithio wĩra mũthee rĩu nĩ agĩbutithio wĩra na tondũ mũthee abutithirio wĩra tondũ rĩrĩ andũ aya marora mũno ndĩrarenga thimũ ciao indo ciao ndĩrĩ onacio ndirĩ ndĩrahũthĩra ndaigire store na nĩ store gwakwa nĩwona andũ aya makangora ũtukũ makanjũria nĩkĩ itarathiĩ nĩkĩ wĩra ũtararuta ngarega ngamatomithia ngamwĩra Jesus is my Lord ngarega ndondũ ndonaga priest ũcio nĩ woroka ena rũhiũ rũgĩ mũno akanjũria nĩkĩ ũrarega wĩra nini unasuba gatigana nake ngamwĩra Jesus is Lord akora akadisappear rĩu ndĩramuona ũtukũ oka akadisappear ngona ndũmĩra andũ angĩ athuri angĩ ningĩ ngona mena rũhiũ mena hiũ me mũtitũ-inĩ mekĩrĩte nguo cia black na red nĩ niĩ marahĩta manjũrage ona ngona ndĩ handũ barabara-inĩ ndĩrenda rĩu kũgwa handũ hena hũrũrũka kũrĩa mũtitũ wĩ burati no rĩu harĩa ndingĩũrĩra escape mũtitũ nyume kũrĩa marĩ nĩ hũrũrũka-inĩ kũndũ kũrĩa thĩ nĩ ũrona nĩ ngari irahĩtũka ngĩona mũthenya ũmwe rĩu ndĩ handũ igũrũ mũtitũ-inĩ no Ngai nĩ anjigĩra kĩndũ ingĩkinya njuke handũ matekũnyita rĩu mangĩcuka no magũire no ningĩcuka nĩ ndaigwo handũ hangĩ ngĩhota kumĩra so mũthuri nĩ aninĩrwo wĩra mũthuri ũtarĩ waiya mbeca iria aigĩrĩirwo erirwo nĩ ya 4 million kũrĩa arutaga wĩra 4 million ona mũthĩ ndingĩkwĩra tona 4 million no tũkĩiya tũgĩikare ũũ ndungata ya Ngai kweli ona kana nĩ ciaiagwo ndingĩakĩmenya no mathũkanirie
kaundu kanini gakiumira akigirirwo kigenyo muthuri wakwa ni aikio thiini ndathigwo na kanitha kuri hani ndei kana hirio muthuri ni worandihagira riu kanitha wambe utari oguo irio nyumba ni woraturihagira one bedroom ciana ndina cio haya ndamba ndahurwo githemba kiu muthuri ndaikio thiini wira make manangwo mathira niye makwe yo ni kanitha ndiri murihi riu ndahana ndi depressed andu aria twinao ri tutikiria na andu aingi tondu riu ni the beginning of the ministry amwe ni hindi ya corona ni methiira kanitha ito ni ciahingirwo kou gutire mundu wa kuriha kanitha mathina ni moka riu ri ndacukio level ya thi muno tondu mawira ma muthuri turageria guthie kuhaka kunengere mundu mutumi ona ti kuhaka yani mundu mwene akauga atiriri abai monjariria ngiri ta igana ri nyambe thondeke maundu akaneo akaria kiundu kiria kiariho borithi aneo mbeca ngiri 50 akaria wira ta urathio uthirite wira turia muthigite ri tugithira niĩ ndĩ apostle haha ndĩ na wĩra stress stinjihũrire rĩu indo iria nacio to cirani ndai tondũ cirio thito kĩaca rĩu guo make mistake ngĩcioya ngĩthiĩ ngĩcite cio iba cinjehererie thĩna waingĩhire kakakakakao ciana kũimbanda mwana ũkarora mwana ũkona gĩtĩ-inĩ ũguo nĩenda gũikia thari baba we thĩinĩ nĩ ciranjũria ndandikathire kũ hĩndĩ ĩyo nĩ twaima kũrĩa tũikaraga twaremwo nĩ kũrĩha ndaikara ndathiĩ gũikara kanyũmba ka double ke handu ha menyururuko kwi undu kwina giko muno nona kundu yani tugutia ti kwega riu amba warutwo maica maiguru wa igoti ndire wira kanitha ne hingirwo riu ona ndirorio ni mundu ngarigwo kana ni guthoma kana ni nyumba tugugithomera nduri na mami guteithia nduri na baba nduri na gwaku kwega ndu anyu ke maundu mahurirwo mothe uraci andu ani maragukora tuko ucoke magakuria niki uragire ngari ithe tutire nacio ministry ithe tutirakuheaga ni turakwirite gwaku nikuo guko gwe kanitha ria nene muno no riu ngiuga atiriri ndakirire ngiuga ndikuraga andu ndingituika ndiroraga andu kanitha nigetha ngie ngari nigetha ngie nyumba nene nigetha thie maica mega tondu ni manjirite kuhamba ndege gwaku kurikoragwo gwe speed tita guikara oguo yani ni ihenya nona mbeca ni urona nawe o mweri o mwaka tukoya andu kanitha o mwaka tukoya andu tugakuongerera tutariu agitara andu mengiri 3 ri muthia kanitha mukaihũranĩrĩra ona mungiku 10 mwamenya mutingimenya actually mutimenya tondu actually gutiri mundu ku 10 gugoka igana yori ona kanitha no kuihũrĩra ihũra ndukona ugakimenyera kuna mutio waine ona mutungatĩri ndangimenya mutungatĩri we mwene ni woramenya tondu kuria rungu rwa iria ni etagwo na ni andu aria akihothaga ni andu aria akihothaga na nikio kuona mostly ao riria ndioka ringi ndi mutariria nginya saini ndi mutariria maundu reke ngwire ngigio ni muturire riu ndacoka zero ndambiriria gwikiraga kamubuto gakwa na ndi mutungatiri uwe ndi mutungatiri ngathie ngiururagia tutara twa nyenje turia ndendagia mbere riu kau ni kawira ndonire riu ri niko kena tubesa tunini niko ingihota kwambia na ihenya muturira ni urituhire indo ngicitiga kanitha na ngiuga kanitha yenda kuhingwo ni hingwo na ona yahingwo na indo cia hinganirio thiini ri all is well reke cikare kou tondu ndire na otherwise no riu Ngai ni andeithirie na mundu umwe agioka akihingura indo icio ngioya indo ciakwa akindihira akiriha mieri eri ngioya indo iyo mundu werutire ona muthi no ndimuririkanaga tondu mundu ucio andutire haraihu tondu riu ri ndiracemania na andu ndina ndawa cia nyenje makanjuria no we uratuhunjagiria ngaigua ruo no ngona tondu ndicoka kwa ngoma ndirenda ngari mio ya andu yure ri na ndiabangite gukathoma kanitha cia ngoma ri na gutuika pastor wa maheni ri ndiabangite ri reke ngue na thina wakwa hindi oni marangora nginya utuko makenda kunjuraga ciana nacio igakaya ikahurwo na mirimo hoi Ngai riu ndiraikara uguo muthuri nake akanjira ni ngukwira guku riu gerio rio gwika ndi na mundu wa kurora iguru gutire karirira Ngai hoi goria mwathani nginya ngera mwathani riu kinjoe njoya tu no nie ndiracoka ndirathie kwa ngoma ndiraingira kwa ngoma ngoro ni ukunjoya unjo no ni ndamwiraga we ni ugite thiini wa mandiko maku thiini wa kiugo giaku ati ndukanengerwo andu aria onengeretwo ni awa matigatunyukithio maime moko-ini maku ni wanengerirwo nie ndugetikire ndunyukithio nyume moko-ini maku ngihoya ngithii niguo ndathire gatoroni ngihoya mwathani akinjira nigetha umenye ni nie ngoragwo nawe muthuri waku ni ngumurekereria
na kuma mothe nĩ nda proof atĩ nĩ ma nĩ ũnyendete tondũ ndarĩire thĩna nĩ ũratara mũhunjia wanyu tha ici ũguo mũyũ muone bara ũguo agĩthiũrũrũkia tũindo nĩ ũru mũno ũtarĩ na experience ndũngĩmenya ruo rũrĩa mũndũ akoragwo narũo atĩ niĩ ndĩ mũcirika na nĩ ũreterwo ngari kũrĩa twacemania nawe nĩ ningũkũna igana no menye rĩu nĩ kũgerio wĩ kĩgerio-inĩ kũrĩa nĩ ũreterwo ngari kũrĩa nĩ ũreterwo fame tondũ within 2 years nderetwo ngũkorwo ndĩ mũndũ ũngĩ 2 years na arĩa matirĩ itherũ matirĩ itherũ na rĩu kuma hau rĩ Ngai nĩ okire Ngai akĩnjarĩria ngĩhoya na Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra nĩ ndona wĩhokeku waku harĩ niĩ na nĩ ndagũcenjeria mũtũrĩre na mũthuri nĩ ekuma mũthuri akiuma immediately rĩrĩa Ngai anjĩrire wiki ĩyo anti yake ahũrire thimũ akĩnjũria rĩu kũrathiĩte ta maũndũ nĩ makĩremire biũ twakĩgeririe makĩrema ngĩmwĩra mwathani anjĩra nĩ ekũmũruta na ngĩtiga ndamũria Ngai anjĩra nĩ aramũruta rĩu niĩ ndigũtindanĩra ĩgĩkinya Saturday nĩ umĩte Sunday tũkĩrwo tũmũgĩire arogocwo Ngai ani na tũgĩgĩthiĩ nĩ agĩkĩhĩnjĩire kũu ndũ hĩndĩ ĩyo nĩ aramenya gĩthĩna nĩ mũtumia wake ndaramenya gĩthĩna gĩkĩ gĩothe na ndacokire kũmwĩra thutha-inĩ no rĩu tũkĩambia maica mangĩ mathĩ tondũ tũtiakĩrĩ maica macio no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ bado ndĩrĩ ona kanitha haha Rũirũ na no tũkĩendereaga ona thaa ici no nĩ karumu hanini rĩu nĩ tũrabatara kĩea gĩa kanitha tũngĩona mũndũ ũkũhota gũtũteithia na kĩea no nĩ handũ hanini rĩu twĩ naho tondũ wĩra ũrĩa ndwĩrũgama ndũngĩrũgama no nginya ũthiĩ na wĩra wa Ngai ndũrũgamaga na nĩ gũkaga rĩngĩ mũndũ ũkaigua rĩngĩ nĩ arwarire kũna rĩngĩ ũngĩ nĩ muohe nĩ maroho no kona Ngai nĩ amũteithia na rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makĩrutĩire nĩ ndakwĩrire makĩgũra keyboard ya kanitha nona Ngai aromarathima andũ mekũhota gũtũkinyũkithia ta rĩu acio nĩ njĩraga andũ twĩ nao kanitha ngamĩra rĩrĩa tũranyita maiki ya mũndũ ũyũ wonire arũgame na wĩra ũyũ twambaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wake nĩ harĩa rĩ Ngai akamũrathima tũkera Ngai thauti ĩno ĩkĩaria reke irathimo cikorwo cigĩthiĩ gwĩ ciana ciake na kũrĩ mũndũ ũcio rĩu nĩho rũgano rũgakinyire no rĩrĩa tũrĩ ona time rĩ nĩ tũrĩũka tũrike ndipa ona tirĩra tũrĩ ona time nĩ ngwenda rĩrĩ mwathani enda rĩ wiki ĩno ĩngĩ rĩ tũma haha rĩ nĩ ũkũmbukwo ũke nĩ ngarũgamĩrĩra maũndũ mothe tondũ maũndũ mangĩ nĩ wega mũno Regina rĩrĩa marakinyĩra andũ aitũ nĩguo we wĩ mũtumia hĩndĩ ĩno ũrahe rũgano niĩ nĩ njaragia mũno na ngĩheo rũgano no nĩ nyambire gũgũtegera matũ maũndũ marĩa ũgereire ona arũme aingĩ matigereire kuma ũrĩa wahenirwo rĩa mbere kĩheo mwana kĩhenio nĩ andũ anyu ũgĩtwarwo Mombatha ũgĩthiĩ ũgĩtwarĩrwo gathuri karĩa kenda gakũra gakũhũthĩre nginya na gũkũ thutha ũkĩũra wathikĩrĩria wathiĩ nginya kũrĩa Casablanca maica mahau Casablanca rĩu mothe arũme mena mĩkingo atwathi gũthimwo Ngai aka make sure ndũrĩ tondũ we wĩ ndungata ya Ngai wathikĩrĩria ndagĩka ya mũico na ithe ndĩrona caitani ũyũ enda tũrĩa kũrũmagĩrĩra nginya atigĩrĩre nĩ akũnina tondũ ndĩrona kũrĩ andũ marahũthĩrwo ta mũtumia wahũthĩrwo nĩgetha rĩu ningĩ ũigĩre kwa ngoma no ũngĩrora Ngai ekaga ũguo Ngai nĩ akũharagĩrĩria tondũ rĩu githĩ ndũigua ndeka ya mũico rĩu wĩna kanitha thaa ici rĩu nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩingĩra mũrango-inĩ ũrĩa na ndũmenye rĩu ona akĩtiga ũguo rĩu ona agũthugunda nĩ aroka ngonyonete haya nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũngĩũka akwĩre atĩ nĩ arĩte mathĩna ũremwo nĩ kũmũmĩrĩria kana mũtumia na nĩ ngenaga kũrĩ ingĩ mokaga youth ta rĩu nĩ hotaga kũhandwo andũ arwaru mũkingo na ngamatwarithia nginya hagakinya handũ nĩ mũndũ nĩ ekũhona mũndũ wĩna ũgereire pain mũndũ wĩna madness nĩ kũhota kũmũhandwo rĩu tũtia tũmanĩrĩirio nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngiũka na hau nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũngiumana na kuka na mũtumia oke niĩ ngomete na arũme erĩ nĩ mangiĩte mũno waririkana we kũrĩa ũgerete na ithe ndĩrona we wĩ ndungata ya Ngai na njĩra nene mũno na harĩ ũndũ ũngwĩkĩra mũhũri na njĩra nene na no nyende tũkorwo twĩ serious hanini tondũ Ngai ndahenanagia Ngai aragia ma Regina aya magĩciria atĩ
mararongoria ngai ciao nigetha ukagia na arumiririe ingi na makari manene ri makariganirwo ngai witu ruekaga oguo na agakirireria riu uguo niguo guguthie. Amen. I'm telling you. Ngai ni mwihokeku. I'm telling you. Ngai ni mwihokeku. No uguo uguo niguo guguthie. Ngai ni mwihokeku. Njoke ngwire undu ungi internet nditharagia ni ugathiaga ukaroraga thutha-ini we ni ugukorwo uri umwe wa atumia aria mahunjagia muno bururi-ini. Amen. Atumia aria Ngai ararahura generation ya keri atumia aria Ngai akwarahura atano uri umwe wao. Amen. Aria maritanaga githomo Kasarani gukaihura. Amen. Aria maritanaga githomo na guku Nyayo gukaihura. Aria marithiaga mabururi ma nanja kuheana uhoro. Amen. Arwaru ni mekuhona. Amen. Ni tondu waku. Andu ni mekugia mawira ni tondu waku. He mundu watuire ni mutumia watuire ruaga miaka 38 kana watuire ruaga miaka 12 ni mutumia ahutirie o gicuri kia Jesu miaka 12 ta imagine miaka 12 gutire handu erirwo twa mapepo. Yes. Ni mundu waria hituke hau ahutie gicuri ahone. Amen. Nuna maundu macio mothe ugereire no kigore gwetaga. Amen. No mundu uri ugeithagia mundu urenda guthie gwetha wira kundu kuna mundu urenda passport mundu urenda visa tati ni uramugeithirie kana uramwariria kiugo agafaulu. Ona ni twarangeirie ingi na ngakora ta riu he mwana raturaga e muruaru asthma within a week ni yathirite mamu ahuriire thimu no ndari Kenya mwena wa Uganda na ngimwire kona nona okwaria tukiugo na igithira nikimurekia ndeciria ndona kuria Ngai akureheire ri endaga ni kugimario wagimaragio nigetha ndukanogage ukiruta wira wa Ngai niguo Ngai ni agukuhe handu. Amen. Akuhunjiria uhoro uria mwega tondu ta riu ta hau ni tuthinikaga riu na handu ni hanini muno ya ta riu he mundu twakoretwo twinake uguo mutu agitwarithanagia na mundu na akiona wiko munene wa Ngai kuri muturire wake na ndiwe wandeheire akindehera instrument cia kanitha no na ni urarigwo kuciga ko tondu riu ri handu space iria mwinayo ni nini muno ni handu hanini muno riu tungiona kieya na riu ringi ni tuthia tugetwo ni andu tuko tanu na ndirabatara guka guku umenya ni kuri hafia na ringi ukorwo nduri na andu marakunyitirira na nduri na gakari gaku urahota kumagara nako riu ni tuigua ni kurituhire to taru he ndiretagwo redio-ini ya kina kindu ya Kihoto FM na ngwicirio na video ino ni kumenya ugakorwo ringi riu ri ni fea ni wagiri ya gutinda gugithio muthenya utuko na ringi kuma rate ona muno tita fea ta kuma rate kuri urauma no rainuka mucii ningi na nduthi ona riu ndirera Ngai ahingura mirango tondu ni mwihokeku na ni njui ni ekuhingura na ni njui ni ekaga tondu wa kuria na nduta ndona ahe gakari kwa saga guthio tungata nikuhota gukinyiira andu aingi redio-ini ngihota kumomiriria aria arwaru ngakwira hahe kona nona tukaumirani uguo na maundu magoka wega. Regina Ngai atemaga njira iria-ini tukaba twikio guo indo icio ciothe ni tuguciona haha niguo tondu Ngai ni aheanaga. Amen. Kindu kiria gwika ri ndugatengere uthio ro kahora kundu guku ni ndi arata akwa me thi cia nanja me guku bururi-ini wa Kenya na mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga angikorwo wi guku bururi-ini wa Kenya na wina kuu Ruiru no korwo wina kiea giaku kinene kia 5500 nduramba gugia katha ici ona no twambe tuge tutikwamba kugura twambe ona turithi kana tuhe handu turi komboraga no ikiriria ugikorwo wina kiea giaku na no utuhe tukomborage tuthomagire hau twina mutungatiri Regina ni tukuheana namba ya Regina ya thimu no gikorwo wi hau na no ukorwo kwina undu ugiteithiririe Regina naguo nginya uhoro koni gakari ta kau ugikorwo wi hau na fiu no waigua rugano rwa Regina uria Ngai arehaga mundu horira Regina thimu. Regina ni wira wa Ngai araruta ti wira wa mundu nake ni njui Ngai tondu aya ni njui ni arata aitu ega ni njui Ngai ni ekumaririkana muno yes na ni hari kaundu gekagwo
ndungata ya Ngai no uthie winyitithanie uguo ni undu wa wira ucio weka generation yaku yothe hinguke maundu mari ukuonaga marari murigo marageretie kungangana namo ukona it is open mirango ya hinguka rimwe tondu riria njikarite uguo ringi twina tariu takieta kiu ni giaku already ni turera Ngai turia ndungata eno baba ndukareke aninwo tondu ucio ni wira wa Ngai ni security ya kena alafu it is a lot of thing Ngai ekaga kuri andu acio merutagira it is true na no njuge atiri no ukorwo wina undu hau utura ukugiaga we mwenyewe kuma kuria umite wena ciana ciaku u ni mutungatiri njira iyageretio qualifications ciake no muhurire thimu tu umwene ni mutungatiri no nyende gukuona gutira makania wiku gutira makania kuri uri tati ni tukuheana namba ya Regina na Regina witikanie nani niguo uguo ndirakwira niguo Ngai ni mwihoke no na haha tigata haha aikoni andutite ku ri akaduta na kugu tari mundu ngihotire kuduta ri gacoka gathara ndikoragwo ni andu ya ngoma ni ndareka ngari ciao no tonga wao ri nigetha ndigetikire mwiroreri gukunina ati njukage kuninira ciana cianyu kigongona-ini ngarega Ngai ucio wikite mau ni ahotaga I know ni kindu kiria ngienda no nyende tugayane kirathimo na andu aya na no nyambe njokerie ucio wa kuguriria machine niguo Ngai aromwika wega Ngai aromuhingiria uria etarite ucio wa kugurire keyboard acio muthomaga nao tha ici hau muthomaga nao inyu ni inyu hinya wa mutungatiri nake mutungatiri niwe hinya wanyu na ni muguthie kunene muno na njira nene muno njokerie muthuri waku ngatho ndimuhurire tharuti njuge arotura na Ngai amuongerere matuko na njokie ngatho na nie muno kuri ndungata yo ya Ngai yarehire machine icio arehire keyboard na akirehe speaker na akindera microphone ithatu ndungata ya Ngai akirutira tu ndauga arathimwa nyona na ciana ciake iture iririkanitwo na gwake guture kurigiceirio ndikano ne mucie wake na mucie wake Jehova ngiro muhe matuko magutura wanyona ha ndungata ya Ngai we warutire wira ucio irathimo ingiro kuihurira wira ngiro vifa yaragio tanaria irathimo ciaragie we utanaria uturi utungatagirwo ciana ciaku citikanathwo ni nduriri citure ithamakagira nduriri uturi oguo na kuhingia oguo ritaine ria Jesu tondu riria kuhunjio oguo ni nyonaga he wira ruti ni uhoro wa na ngaigua so painful na Ngai ekaga atiriri ahuthagira mundu na no nyende atumia ingi aria me bururi-ini wa Kenya atumia aria muhuragirwo thimu ukiro ni tuthihana ni tuthihana ni ukuona mbia ukagutware handu fellowship ukagutware handu nguonie kiamba tukoragwo mukambaga mukahuragira mutumia toyo thimu ni ageririo maundu-ine macio uthio ukahurirwo thimu ugatorwo kundu gatorwo nyaririkaga uturi uthiururukaga hurira hai Regina thimu na muririkane wega na ni ngucokera turugame ina Regina na huduma kana na ministry kana na wira wa Ngai ungikorwo wi hau na no wende kurugama na Regina na njira o yothe na ndiragu promise ni ndi kamburi Regina ni ari ukaga guku mitambo iri andikio kiigaga tukumitwe program na ni ndara na gaginya counseling mundu wina madness mundu wina diabetes na ni ndara naga tondu Ngai ni ahete ugiona wa kumenya haha hangihonio nikina hari andu monaga he haritu na mundu wina roho wa kumugia roho muru wa umaraya gutiri kindu kiega ta ndagitari uraguthondeka murimu anarwara gutiri kindu kiega ta ndagitari uraguthondeka murimu athomeire guo namba ya Regina ni 07 12 971 kahora 728 0712 971 728 na beo mundu angihura ni kunginyira kanitha witu koragwo haha gwa Kairo utana kinya Ruiru no riu ni Ruiru no ni handu hetagwo ha Kairo we house stage ungikinya hau hore thimu tukokuo muthenya wa Thursday twikaga deliverance ni ndaraga mundu kuringana riu twaria ri ni kuringana no ria tugukiaria nake no ria tugukaigua thina wa mundu hana no Thursday ni ngoragwo ho nigetha andu magakinyona na tukarangia no githi kuona Regina eta mutungatiri mukwire tumai twa kunywa mutungatiri ni arekagiria irathimo tu akagweta akauga mwathani mai maya hau mauma ni hacoke mangi
mutikariganirwo ungikorwo wi hau wiruiru na wina kia giaku gutiri undu gikaga na nikio kimeagwo ni ciana nikio githumagwo ni andu makihituka kiamurire Ngai hurira Regina thimu mathi mathomagire hau mirango yaku ihinguke no ukorwo wi hau wina mathina ma kimucii hurira Regina thimu no ukorwo wi ruiru na no wende muhoyage kana wethaga handu ha kuhoera na maundu ma gucia hurira Regina thimu no ukorwo wi hau wi guku ringi wi bururi wa Ruraya wina ngari cia kuithano cie parking itira Regina kamwe onage gakari ga guthie huduma na Ngai witu ni agukurathima namba ya Regina ni 0712 971 728 na mutikariganirwo tutinarikia rugano rwa Regina ni tamakane ndakuhurira tharuti ni Ngai ni wakimaki yani ugereire maundu macio mothe niguo dhahabu njegeragio na mwaki korwo riu tha ici ndiagereire kou ri ndingĩhotaga kunyita andu kuhandu andu wega no ni ngoraga ngona mundu ni addicted kuri njohi ni ana ni addict mundu ni mu addicted gwi kindu kinanga mwira gwikagwo u kurengagwo u gathio gaikara u nyona ngwenda wacoka ri riu tuke riu ututaririe wega nginya uria riu waingiririo guku riu hau kwa sa topic ino ni nene it is wide na no nyende andu mamenye nigetha mohige nigetha mahotage kurora sign icio mari kanitha-ini kwa mahotage kumenya uria kurathie makamenya u niguo Regina twirite gwikagwo ya tondu ni maundu me deeper riu hindi no ngiwoka ri tukari uhoro wa signs no thikiriria na andu mamenyage wacemania na mundu wa muthemba uyu kamenya mundu ucio ahanona mundu wa kwira mugere no ukamenya mundu ucio arenda gukwerekeria kona namba ya mitambo yandikio kiigaga ni 0723 023 684 hurira Regina thimu neno tukumitwa program tondu ciana citu nyingi ni irateo andu ni marathima korera na guku Mombatha ona makanjita nigetha riri riu andu ni mathia ku dedicate ciana makanitha-ini nigetha ndimere uria ciana icio ciikagwo na kiria cicokaga gutuika thutha-ini riu kwi atumia mena ciana tha ici teenager age ciana icio macidedicatire kwa Saitani matio uria ciana icio ikuma na ciakinya teenager age ni igarurukire ukona mwana uria atuikire ngoma ndarakuigua no tondu kuria wa muhandire na nduramenya urathie ningi kwirwo handu hangiuka hau gacoka hakarema kuhanika na no nginya umukure no menya ni hinya muno mundu agukure atagereire na atonete ndagitari atoye thina wa murimu wiku ndangihota kuhonia so tikwegana ndiregana no he andu taru ona ringi tandu angi methi ciana nja tukoretwo ringi mundu ni aingireirio mwana na ndekumenya na tugatwarana nake oguo na mwana kauma nona tondu teenager age niguo moka kumenya ati haha ni harari na thina kumbe ndadedicatire mwana kwa ngoma tondu haria ni mwana ni aganire mwana araigua renga mwiri arathie thukuru ukaigua ati arakwira aigua kwiita nona tondu wa dedicated kwa ngoma no muciari ndamenyire Ngai arokurathima Regina wigwe wi mucii ugokaga maingi wenda guku ukahurira thimu ngakubuka tuka tukahe andu itu horo tuka tukohigia andu itu tukahingura andu itu maitho nake Ngai witu agaturathima muthenya wa umuthi tumana Apostle Regina wa haria Ruiru na hurira Regina thimu agro ina handu Regina angiuka guthomagira na acirika ake kia giaku gitari na wira ndiracokera maita ngiri na ngiri hurira Regina thimu hurira Regina thimu mucie nake maundu maria angienda mwaranirie nake guku ni mitambo-ini yandikio kiigaga Ngai aromurathima Ngai aromwika maundu mega ni tondu Ngai witu ni Ngai na wandu othe moige amen hamari to makwa njitagwo Daniel Kamburi guku ni mitambo-ini yandikio kiigaga na njukite haha ni undu wa nikio kiigaga family ndamwirire ndona kaundu kega ni ndiukaga ngamwira mitambo yandikio kiigaga Ngai ni akite maundu mega tondu tuonete andu agutunyitirira na aria makoretwo magiturugamirira kwa ihinda-ini riri na wandu ucio ni kambuni itagwo Rimavest ni kambuni ya kwendia migunda na migunda ino ikuria Marindi migunda ya Rimavest marendia mugunda eke imwe na 50 by 100 mugunda eke imwe magakundia ciringi 350,000 ukaruta deposit ya ciringi 50,000 balance ukarihana mieri 3
50 by 100 marakwendire ciringi 99,000 deposit ukaruta ciringi 25,000 balance ukarihana mieri 3 na in case no ukorwo hihi balance no urimo kumirihana mieri 3 ri no wiyarie urahura na mbeyo hau thi ya Rimavest na ukwirwo ni director mwenyewe undu wa magegania muno na niguo tumite onanie ndigire na mugunda through kambuni ya Rimavest kou Marindi ni ati migunda ya Rimavest nduramigura tiri mutheri urenderio mugunda wihuire matunda ma mangoes ni maembe mugunda ekemwe urakua miti 50 ya maembe imihade na miti yo yathondekwo wega na yarorwo wega o muti ni uraciara maembe 1,000 maembe 1,000 ri o iembe ri ona ndukirihe ciringi ona ndukirihe ciringi 10 kana ciringi 15 o mwaka nduraga ngiri ciaku 500 nginya 700 ona ndukirute makureo ni nyoni utigirio ciringi 300 kana 400 kambuni ya Rimavest hindi iria waruta deposit ya kuigithia ndukaigithie mugunda utari na matunda tondu migunda yothe ya Rimavest ni mihande matunda uka umuthi kana hura na mbeo ya thimu waranire na director wenda kuigithia mugunda ikemwe ni ciringi 50,000 wenda kuigithia 50 by 100 ni ciringi 99,000 kambuni ya Rimavest niyo kambuni iria iki irendia migunda mihande kindu kana migunda mihande matunda wiyoere kagima riu ona ihenya oria kwahotekeka actually brought cia mbere iria cirendio ni Rimavest cia 50 by 100 ni brought 40 wiyoere tha ici ona ihenya citana hurio ugiuka ukore gutire nayo migunda ikemwe iria ihotha ici ni 30 wihuririe ikangima toria nie ndihuririe ugure mugunda wina matunda wanjirie kuona faida hau Ngai arokurathima Ngai arogwika maundu mega nyitanira na kambuni ya Rimavest wigire na mugunda asanteni.